On this earth and this country. The late Right Honorable Raila Amollo Odinga is a celebrated figure in this country. I personally remember him, and I will cherish the memories of somebody who brought out their best in the space in terms of politics, in terms of governance, in terms of shaping the unity of this country. Indeed, we have lost a hero, a doyen, and for many of us who he mentored, we will be left with something, with qualities, and we call upon everyone to take the late Honorable Raila Amollo Odinga as an example. What we learned from him about unity, democracy, governance, and giving out your best to serve a country. You can imagine if we all do that, we will take this country to the next level, even in memory of his life. We are here to receive the body. Our colleagues, led by His Excellency the President, are at the airport, but we are here just to ensure everything goes on very well. All right, thank you so much. We can also have some sentiments from Nick Kinyanjui. You've been active in politics. This is a man who's been known to shape not only the young but also the old when it comes to the politics of the country. What is the one thing that you're going to miss about Mr. Raila Odinga? I think allow me first to join my colleagues in also expressing our condolence to the family, to Mama Ida, Winnie, and the whole family for the loss of Baba. Baba was a public figure, but he also had a very supportive family, and we join them in this very difficult moment. We are here to ensure that all plans relating to how the body is received here at the funeral home runs according to program. And this particular station is also manned by the defense forces and the police, and also at the leadership level. We are here just to align that part and to make sure that everything goes according to plan. Secondly, on the issue of Baba, maybe it's to say that we have seen Baba through the years. Some of us came to know him later in life. But I think the story of Baba can be told through the four presidents, from Moi to Kibaki to Uhuru and up to the current. He was an active player, and he was a common denominator in all these governments. In fact, I would say he shaped government policy while out than even some of the actors who are actually in government. But one key thing about Baba's politics is that Baba was very focused on the nation. That yes, there was time for politics, there was time to seek votes, but when things didn't go your way, he always knew that we must put the country first. And I think in his last few months, he lived that statement in everything that he did. He was probably the true spirit of a father in a home. And he would call out any institution and any person who was doing anything against the interest of the nation, whether it was parliament, whether it was Senate, whether it was the counties, whether it was government, whether it was our young people who sometimes got a bit overzealous and would want to do some actions that were against the national interest. Baba was that old man who would say, don't do that. And at one time I remember him saying, he has nothing to fear. And that's really the benefit that the country that he could for Kenya. We will greatly miss that, because just like in any home, you need somebody who can stand up without fearing about politics, elections, or anything, because the country must always be first. So we remember Baba in many ways. We remember him in the struggle. We remember him in the many critical developments of Kenya, including the constitution that we have today, the repeal of Section 2A. He was a critical player in the multi-party, search for multi-party, and all the freedoms that we continue to enjoy today. So we celebrate him and continue to remember the great work that he did. And Baba, like I said, shaped politics while in government out of government, and even now in his death will still shape. Thank you. So maybe you can just tell us exactly what is happening at this place at this time. What are we expecting? What is the nation expecting once the body of Baba arrives here? I think there's a normal preparation that would come, and then I think the rest will be announced at that particular time. But obviously, we can't handle too many crowds around here, but the full program will be announced later. I think for today, mainly it is receiving, but the public part will be announced as we move forward. Yeah, yeah. Thank you very much. Thank you so much. All right, there you have it. Couple of interviews. That is Lee Kinyanjui, Rebecca Miano, and Jeffrey. Lee Funeral Home gũkũ Nairobi na nĩkuo minister na maabithaa angĩ a thirikari makĩrĩ metereire kwamũkĩra mwĩrĩ wa Raila Odinga kuma kũrĩa JKIA. Nakuo kũrĩa JKIA President William Ruto nĩwe ũratongoria nĩo kana President William Ruto nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria batoni ya atongoria a gĩthirikari gũkorwo makĩnyita kana makiamukira mwĩrĩ wa Raila Odinga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Maũndũ macio tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia ũrĩa maragĩthiĩ makĩhanĩkaga. Ndĩramenyithio mapu ĩyo nĩ ya ndege ũrĩa thabarĩ ĩgũkĩhanaga kana na maũndũ mothe nĩ ta mathiĩte gũkorwo marĩkĩte. Oke tũkĩamũkĩre mbica icio. Ndagĩtarĩ, rĩu ngwĩciria nĩ tũgũkorwo twĩna kahinda kegega ga gũkorwo tũtegũkũrengarenga nĩguo twambe tũthikĩrĩrie meciria maku. Na he kaũndũ tũkũranagia haha kegiĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio harĩa nĩ kĩama kĩa ODM ĩgĩmainie na Senator Dr. Oburu Odinga gũkorwo nĩwe ũkũheo kanya ga kwamba kũnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Tukiũrania hihi na no nyende rĩngĩ ona tũgĩcokere nĩguo kaũndũ kau gakĩnyitĩke na njĩra njega. Dr. Senator Oburu Odinga maitho-inĩ ma andũ na hihi meciria-inĩ ma ũrĩa andũ monaga ũteti rĩngĩ no onekane ta atarĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kĩũteti kũng'ethanĩra na not kũng'ethanĩra but kũihũria iratũ cia Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ na uge mũnene mũno wa kĩũteti. No akorwo hihi hauma na gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũgeria gũcagũra Senator Oburu Odinga kando na gũkorwo ena ũhoti kana ndarĩ na ũhoti wa kĩũteti. Maũndũ marĩa meho gwa kahinda gaka tũmenye iratũ cia Raila Odinga nĩ nene mũno ona ndiũĩ nũ ũngĩciũria. Nĩ gũgũikara ona bũrũri wa Kenya tũgĩkagĩa na mũndũ ũhana kũnominatwo kana kũũrio nĩ kĩama anyitĩrĩre interim. Ũmenye kwĩna interests nyingĩ ndĩreciria kamĩtĩ ĩgeririe kũ balance. Wa mbere hena interest ya family, family ya the Odinga family, kuma Jaramogi na gũka nginya rĩu Raila. Family ĩyo nĩyo ĩngĩrwo ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire ũteti wa Nyanza region na nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire ũteti wa opposition politics thĩinĩ wa Kenya gwa kahinda karaya. Koguo hena family interests na family ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgayana kahinda gaka, especially kahinda gaka ga kĩrĩro. Number 2, hena interests cia bũrũri, broad based government ĩrĩa ODM yekeranĩirie ngirimiti na kĩama kĩa UDA. Na ODM ĩna ministers me thĩinĩ wa thirikari. ODM ĩna secretary general, ĩna governors, manyitĩrĩire broad based no thĩinĩ wa ngoro yao biũ, thĩinĩ wa ngoro yao biũ kũrĩ ũrĩa meciragia. Koguo kwĩna interest cia andũ arĩa me broad based na kwĩna interest cia ODM ĩrĩa ĩtarĩ broad based na kwĩna interest cia mũingĩ. Twambĩrĩirie mũingĩ wa Nyanza region na mũingĩ wa bũrũri wa ODM na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM. So at the present time Ndĩreciria nĩ kuma na cira wa kũgeria kũ balance maũndũ macio na mona mũndũ ũrĩa for the time being ũngĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩu na kwage mũndũ ũgũikia ihiga kuma mwena wothe nĩ Dr. Oburu Odinga. We mwene akoretwo e beneficiary ya ũtongoria wa Raila. Nĩ tũĩ ona anaga gũthurwo akanominatwo agatuĩka MP wa Yara, ona rĩu ndakĩrĩ nominate, rĩu nĩ mũthure senator, anaga gũthurwo akanominatwo nĩ ũndũ wa Raila kũmenya mũndũ ũyũ no nginya akorwo ha haha na kuga gwake no nginya akorwo hau rĩ, no ũkorwo na nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria wa the larger family ya Jaramogi rĩ. Rĩu ndĩreciria maũndũ macio mothe current interests ya ũtongoria wa ODM, na of course ndũngĩkĩ eliminate atĩ ona thirikari ĩkĩrĩ na interest, nĩ ũrona nĩ state funeral ĩho. Ĩno nĩ state funeral. State funeral ĩno nĩgetha ĩkĩke wega rĩ, chairman wa kamĩtĩ ĩyo nũ? Nĩ deputy president, co-chair nĩ Nĩ Oburu nĩ Odinga. Oburu Odinga. So nĩ ũkuona ndama icio ũguo ODM leadership ya thaka rĩ nĩ ya balance maũndũ mothe. Na ũrĩa tũkuona na ndĩreciria tũkuona tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kahinda gaka ka kĩeha, kahinda ga gũthikwo kwa former prime minister, gũtigũkorwo na ngũĩ ona ĩmwe. Rĩu thutha ũcio rĩ, rĩu kĩama no gĩikare thĩ kĩone nĩ atĩa kwagĩrĩire. Na ndĩrona still gũthiĩ na mbere tũtanaingĩra siasa kabisa, tarĩ o we hihi ũngĩoneka angĩnyitĩrĩra, tondũ ndarĩ na opinions nyingĩ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ kũbataraga mũndũ ũroneka ta angĩkorwo e neutral, ona akorwo we mũno akĩrĩ mwena wa broad, no rĩu kahinda aheo gĩtĩ gĩkĩ rĩ, rĩu nĩ ekũmenya ena responsibility nene mũno ya kũiga boat ĩno ya ODM ĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, na ndangĩenda gũkĩhĩtĩria mũrũ wa nyina ona akorwo nĩ athiĩte. But at the same time, ta rĩu nĩ tũringithanie rĩrĩa Raila Odinga athiaga gĩthurano kĩa AU haha Ethiopia, na nĩ atigire amũra Anyang' Nyong'o arĩ we ta mũtongoria ũrĩa ũkũnyitĩrĩra ihinda rĩu wa kĩama kĩa ODM. Rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma kanjũ ĩyo ũcio wakĩrĩ woni wa Raila kwa mũhiano, rĩngĩ onokorwo rĩngĩ nĩ agĩconsultate na neki ya kĩama kĩu ũguo, no ningĩ Anyang' Nyong'o ndangĩrahotire gũthiĩ na mbere rĩngĩ na kũnyitĩrĩra kwa ihinda o ũguo Raila akĩonanĩtie mwĩhoko nake ihinda rĩu. O ũndũ nĩ ũrĩ kĩmera, o kĩmera nĩ kĩrĩ hĩndĩ yakĩo. Rĩu kĩmera kĩu kĩa rĩrĩa Raila athiaga gwetha gĩtĩ kĩa Africa Union, akĩrĩ o kuo na ahete kana anominatĩte Anyang' Nyong'o anyitĩrĩre kahinda gaka aretha gĩtĩ, na korwo nĩ onire rĩ na arĩ o kuo rĩ, hihi Anyang' Nyong'o nĩ angĩathire na mbere. No rĩu kĩmera kĩrĩa tũrĩ rĩ nĩ atĩ Raila rĩu ndarĩ ho, na tondũ ndarĩ ho rĩ, nĩwe ũrarĩ mũtongoria wa kĩ party leader wa ODM, na ndigwĩciria ona Raila hĩndĩ ĩyo korwo nĩ anominatire Oburu mũrũ wa nyina, nĩ ũkuona ta kũngĩaikarire wega? Gũtingĩaikarire wega ũngĩkorwo ũrĩ o kuo. Nĩ kũngĩonekire tarĩ kĩama tarĩ gĩa family. Ĩĩ, nĩ tagĩcokia family. No na thaa ici kũngĩkĩonekana ũguo? Ĩhĩ, rĩu gũtingĩonekana ũguo tondũ rĩu hena interests. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ interest. Politics nĩ game ya interests. Interest iria cirĩ ho kahinda gaka rĩ, hena interest cia family ĩkorwo ĩna thayũ, hena interest cia arũmĩrĩri a ODM makorwo mategũikia mahiga, hena interest ya thirikari nigetha ona arĩa marĩ broad base na thirikari nayo ĩkorwo ĩhoreire. Na ona guthurwo gwake gutuika co-chair wa funeral committee hau hararĩ o handũ ha kuonania reke akorwo niwe wĩho tondu niwe Raila atarĩ ho rĩ niwe wĩho. All right. So to that extent I think nĩ decision ni ndĩrona njega, nĩ decision yagĩrĩire na nĩ gũkũgĩa gũtigũkorwo na ngũĩ. Ĩni. All right. Mbica icio ũramũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA. President William Ruto marĩ na president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta na family ya Raila Odinga ĩtongoretio nĩ mama Aida Odinga, Dr. Oburu Odinga ũrĩa tũrakĩaria ũhoro wake na ũrĩa ũteti ũraikara ũkĩgarũrũkanaga, na mbica icio nĩ ciragĩgũkinyĩra na njĩra ĩyo. Makĩrĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩo magĩetereire kwamũkĩra mwĩrĩ wa former Prime Minister Raila Odinga, na gũkũ nja wa kĩharo nĩ mbirarũ iria cigĩetereire gũkorwo cikĩmwamũkĩra na gũkua mwĩrĩ wake na gũcoka kũmũtwara nginyagia kũrĩa nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee Funeral. Atongoria matiganĩte no makĩnyitanĩire hau hamwe na President William Ruto na President wa tene Uhuru wa Kenyatta, nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ nĩo makĩrĩ kũrĩa kĩharo-inĩ, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbica icio o toguo ciragĩthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra. Na gũcemania gwa President William Ruto na former President Uhuru Kenyatta ta ihinda-inĩ ta rĩrĩ ndagĩtarĩ kũndũ ta kũrĩa ũguo no njĩra ya kuonania hihi ũrũmwe wa bũrũri harĩ gũcakaya Raila Odinga. Ĩno njĩra ya kuonania ũrũmwe tondũ rĩu ĩno nĩ state funeral na nĩ ũĩ former prime minister, na nĩguo ithuothe tũramwĩta former prime minister. Nĩ akoretwo anyitĩrĩire thirikari ya William Ruto tondũ mena agreement ya broad based. Former prime minister nĩ anyitĩrĩire thirikari ya Uhuru for the president, nĩ amenyitĩrĩire tondũ nĩ marĩ na handshake. Na ũririkane gĩthurano gĩa 2022 Uhuru nĩ ekĩire Raila Odinga campaign na nĩwe angĩendire atuĩke president, no rĩu president nĩ ũrĩa wĩho nĩ William Ruto. Na nĩ makoretwo hamwe na Raila makoretwo hamwe na Uhuru, koguo na nĩ state funeral. Na stature ya Raila Odinga nĩ ya hau ya gũkorwo rĩu buddies yake politically na maũndũ mothe nĩ Uhuru Kenyatta nĩ William Ruto, rĩu gũkorwo me hamwe ũguo na bũrũri ona rĩu ona kũrĩa Raila atarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩeha atĩ former prime minister Right Honorable Raila Odinga nĩ ahurũkĩte. Ona arĩa matamũikagĩria kura nĩ tondũ akoretwo e mũtongoria wa bũrũri. No ririkane ona thĩinĩ wa African traditions, ona tũngĩkorwo tũrarĩ na thĩna nawe, nĩ tũhete andũ akuũ gĩtĩo. Na nĩ wega bũrũri witũ gwa kahinda gaka ũguo Uhuru Kenyatta, ũguo William Ruto na andũ arĩa me thirikari ũguo ĩhana, na thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa ũke hamwe crossing ranks nĩgetha tumagarie our hero, tumagarie mũndũ ũyũ ũrũĩire bũrũri akarũĩra maũndũ ma ũma wa bũrũri, akarũĩra democracy ya bũrũri, akarũĩra kũgĩa na katiba. Ona nona ta gũkũhĩa ĩyo, ona ta gũkũhĩa Wona ta gũkũhĩa akaiga matharaita thĩ. Akoiga twambe tũtige mbara. Nĩ tũkorwo twĩna bũrũri. Koguo nĩ arabatara ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya atĩ Raila Odinga nĩ abatarĩte kũheo gĩtĩo gĩake kĩa njĩra ya igũrũ mũno nĩ bũrũri wa Kenya. Alright. Njĩtĩkĩria nyambe njoke o harĩa ndereti-inĩ ĩrĩa tuma nayo nĩguo hihi tũthiĩ ũguo tũkĩrorete nginya ũteti na njĩra nene ũrĩa ũgũgĩcoka ũikare hihi Raila Odinga atakĩrĩ mbica-inĩ. No ta rĩu ona rĩrĩa Raila Odinga arakĩrĩ o kuo na ona thikũ cia mũthia ciake gũtirakĩrĩ na atĩ thĩna ũcio ũrakĩonekaga atĩ ũrĩa ũrakĩrĩ ihinda rĩnene tiga o ciumia icio igĩrĩ akorwo atarĩ kuo. Nĩ tũronaga kũrarĩ na kaũndũ kahana tarĩ mũng'ethanĩro ũrenda kwĩyumĩria okorwo nĩ Secretary General wa kĩama SG Edwin Sifuna na mbunge angĩ akina Babu Owino, Caleb Amisi makonekana ta wa mbere matiraiyũkia thirikari ya broad based na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na wa kerĩ magacoka makonekana ta marenda gwĩbanga na njĩra ĩho, na mwena ũyũ ũngĩ Raila Odinga nake ndaronekaga ta aheanĩte mwerekera wa kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere 2027. Division ĩno nĩ ũrona ta ĩgũthira rĩu kana nĩ hĩndĩ ĩgwakĩrĩrio thutha wa Raila Odinga gũkĩhurũkio? In the heart of hearts, thĩinĩ wa ngoro yake thĩinĩ mũndũ ũgwĩtwo the late Raila Odinga, ngoro yake thĩinĩ akoretwo mũndũ wa kwenda kũrũĩra mũndũ ũrĩa mũnini, kwenda kũrũĩra democracy, kwenda kũrũĩra good governance. Na kĩama kĩa ODM gĩkoretwo kĩũĩkaine ũguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna e Secretary General wa ODM, na nĩ maraikaraga thĩ na party leader, magaikara management committee na magacira, na marĩkia gũcira mũndũ ũrĩa ũkwarĩrĩria kĩama nĩ Sifuna. Ona mũtongoria wa kĩama oĩ atĩ Sifuna na andũ angĩ meciria mao matiyo noguo ekĩte. No rĩu nake rĩ, Raila Odinga nĩ mũndũ very interesting, ndararĩ beholden to anybody. Meciria make nona hĩndĩ aririe nginya ona mbunge magakorwo matiraigua wega tondũ nĩ aroiga CDF right yeherio yeherio tondũ nĩ twarehire devolution na nginya MPs yake na MPs yothe magakorwo matirĩ hamwe, no ekuga ona mwarega aigua nĩ ekũrũgama, nĩ ekũrũgama akĩmenyaga atĩ andũ amwe ake mũno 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 nginya ona James Orengo, nginya ona Anyang' Nyong'o, nginya ona Sifuna, thĩinĩ wa ngoro yao nĩ mararigwo nĩ atĩa arenda, no makamenya tondũ nĩ mũtongoria witũ na ndarĩ atũte ke tũikare tu. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Raila ararĩ mũndũ wĩna independent mind na ũrona kũraya mũno. Ta rĩu ũrĩa kũrahanire kũrĩa Madagascar, Gen Z revolution ĩratũma president yake atĩa ethare. Rĩu thirikari ĩnao ĩna jeshi ithe tiguo, na nĩguo Raila atwĩraga ũrĩa kwarorete hĩndĩ ya mũthiru. Exactly, tikega kau gati gutwara bũrũri we ke twambe tuliza ball kidogo, twambe tukorwo na bũrũri nĩ tũrũe no twĩna kĩ twĩna bũrũri divisions. Koguo meciria macio alternative view, na no nĩ wega kuona atĩ Raila Odinga nĩ aretĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo democracy tondũ ena atongoria very strong thĩinĩ wa ODM mena alternative view, no ndaramaingata kaeni hapa. Ena angĩ Aheana gwĩ thirikari. No othe nĩ arageria gwĩka atĩa? Kũ I think rĩtwa rĩu aretĩtwo aretĩtwo baba rĩ. Nĩ rĩramwagĩrĩire. Rĩramwagĩrĩire. Ĩĩ tondũ ithe wa twana rĩ. Nĩ kũiganania. Nĩ kũigana. Nĩ kũiganania. No rĩu baba atarĩ ho rĩ. Ũrĩa gũgũthiĩ na kũu mbere rĩ. Ngwĩciria maũndũ maya mothe wona mathira rĩ, nĩ raikĩrĩ nĩ gũkũgĩa na ngucanio thĩinĩ wa ODM. Nĩ raikĩrĩ tondũ the heart of ODM, ngoro ya ODM, heart of hearts, nĩ kũrũĩrĩra good governance, nĩ kũrũĩrĩra democracy, nĩ kũrũĩra ithurano cia haki na ukweli. Ĩyo nĩyo ngoro ya ODM. Na to ODM, give it to them. Andũ a region ya Nyanza kuma mbere ona hĩndĩ ya Jaramogi. Jaramogi nowe wandĩkire ibuku rĩetagwo Not Yet Uhuru. Ĩrĩ rĩonire nĩ twakĩoya thirikari ĩ, no freedom ĩrĩa twarũagĩra rĩ ndĩrĩ kuo. Ndĩrĩ kuo. Ona akĩgĩa na andũ metagwo a Bildad Kagia a gwitũ Murang'a mekuga ĩhĩ tũtioire thirikari nĩgetha tũgaye kĩ ithaka na maũndũ ta macio. Rĩu kwoguo rĩ kwa kahinda gaka nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna unity. Beyond that no menye rĩu twĩ mwaka wa 2020 2025 we hakuhĩ gũthira. Tugire tũtigarie mĩaka igana? Less than 2 years. Mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri ĩnana ũguo. Rĩu kwoguo na ODM ona nĩ ĩrarĩ na ithurano. Ĩni. Cia kũrĩa matũra-inĩ. Cia kũrĩa matũra-inĩ. Na kũririkana mĩaka 20 ya gũkorwo marĩ kuo. Rĩu maũndũ macio rĩrĩa mekwambĩrĩria rĩ, ngwĩciria ODM nĩ ĩgwĩset. Nĩ ĩgwĩset ũrĩa ĩgũkorwo ĩgwĩshape ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ okay tondũ debate yao yahota gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ in a way, right, gũikara wĩ thĩinĩ wa njĩra ya democracy. Na tondũ President William Ruto nĩ marakĩnyitanĩte wega na nĩ akoretwo akĩmũgana akagana Raila Odinga ũrĩa arũĩire democracy, ũrĩa arũĩire na akamũhe gĩtĩo. Rĩu onake na kĩama gĩake gĩtĩo kĩu somewhere at the back of the mind nĩ gĩgũteithia bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ mbere kũiga bũrũri witũ in a way. Gĩkuũ kĩa Raila na mbara ĩrĩa anaũrũĩrĩra bũrũri ndĩnorĩra thĩ nĩ ĩgũtũma bũrũri ũshape wega handũ ha gũcoka na thutha tũthiĩ na mbere. Alright. No tũrĩ oro hau ũguo ndagĩtarĩ, ta rĩu nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM na of course mũtongoria wakĩo Raila Odinga ũrĩa ũkĩhurũkĩte na aingĩ rĩngĩ atongoria arĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa kĩama kĩu ũguo nĩ magĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ democracy na njĩra nene. Kĩũria nĩ gĩkoretwo hihi gĩkĩyumĩria ona akorwo rĩngĩ no njĩra cia kũhehanĩrĩra na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Kĩhana atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ kĩretĩkĩtie na nĩ gĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ democracy rĩ, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyanza kwa mũhiano, democracy ĩyo ĩronekana ta ĩtarĩ kuo na njĩra njega tondũ ũngĩthiĩ hasa kũrĩa kwa Luo Nyanza, kĩama kĩrĩa kaingĩ gĩkoragwo na atongoria arĩa mathuragwo 90% kana 95% nĩ kĩama kĩa ODM. Does that mean rĩu ta thaa ici ũguo rĩngĩ nĩ gũkuonekana ta kwĩna mweke wa kũhingũrĩra ciama ingĩ gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa Luo Nyanza? Kwanagĩa na ciama kuo ona kwanagĩa na andũ megũthurwo me independent no ti aingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ta baba wao the late Jaramogi, ndiũĩ kana nĩ mekũgĩa na andũ angĩ ta acio mekũhota kũnyita community ũrĩa Raila aranyitĩte community ya Nyanza. Hihi hihi yahota gũgĩũka, no nĩ tuge atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa Jaramogi arĩ kuo rĩ, Raila rĩrĩa atuĩkire mũndũ nĩ ambĩrĩirie gwĩtemera njĩra yake. In fact, nĩ ũkũririkana Jaramogi nĩwe warĩ party leader wa Ford Kenya. No he handũ Raila onire apana, agĩthondeka kĩama kĩa NDP, National Development Party, na akiuma Ford Kenya. Aroima kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa ithe, akĩyethera njĩra ya njĩra yake, njĩra yake. Ona ithe ho nena political clout nene mũno thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa region yake. Kwoguo already Raila nĩonekete nĩ gĩcogoo. Currently ndiũĩ kana hena gĩcogoo kũrĩa Nyanza. Kũrĩa Nyanza ĩ gĩcogoo, andũ othe makoretwo me ada Raila. Kwoguo rĩ, nĩ raikĩrĩ atĩ Nyanza kwahota kũgĩa na penetration ya ciama ingĩ initially. No nĩ wega tũmenye ona tũkĩaragia ũhoro wa democracy rĩ, anywhere in the world, whether nĩ thĩinĩ wa UK ũrore Conservative Party na Labour Party, US Republican na Democrat, generally na tondũ na no nginya tũ balance democracy na unity. Right. Tondũ harĩa hatarĩ na ũrũmwe rĩ, hatithiaga mbere. So to some extent, na no wone ona korwo ona tũngiuga atĩ hihi gũtirakĩrĩ na party democracy thĩinĩ wa Nyanza rĩ, no ũguo na kũrĩa kũngĩ anyway. Tondũ ona twathiĩ kũrĩa gwitũ Murang'a rĩ, ũthiĩ assembly rĩ ya Murang'a rĩ, MC arĩa mathurĩtwo rĩ, aingĩ nĩ akĩ kama gĩkĩ ĩni. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa Bungoma nĩ Ford Kenya kana ODM, maũndũ ta macio. So to that extent, ona kũhana hihi ta gũtararĩ na ciama ingĩ ira penetrate rĩ, tarora kaliba ya andũ arĩa makoretwo marĩ representative a andũ thĩinĩ wa National Assembly na thĩinĩ wa Senate kuma Nyanza. Tũngĩaria ma no tuge atĩ whatever the case, andũ acio makoretwo marĩ nĩ marathura andũ mena kaliba, andũ mena ũgĩ wa mũthemba politically, mena ũgĩ wa mũthemba ona akorwo kĩama nĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe. So in a way maybe kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo guided democracy. All right. Ĩrateithia mũingĩ wa kũu na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes. Tũrĩ oro hau kĩama-inĩ, kaũndũ kangĩ rĩngĩ tũngĩenda tũigue meciria maku ndagĩtarĩ, nĩ kĩama kĩa ODM kando na gũkorwo atĩ kĩna mĩri mĩriku mũno thĩinĩ wa mwena wa Nyanza, no tũgwĩtĩkanĩria atĩ kĩna uge mũnene kana uge wa gĩcunjĩ kĩho kĩngĩtĩkĩrĩka kũrĩa mwena wa Western, na ũngĩcoka ũthiĩ nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ kĩna uge wa gĩthemba. Kĩama kĩa ODM at least going by ithurano iria cikoretwo cigĩka na ũrĩa atongoria makoretwo magĩthurwo kũrĩa Coast na gũthiĩ kũrĩa Western. Na gĩthemba kĩu ngĩenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, ndereti-inĩ iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere ta rĩu kũrĩa Western, tũtigũtanya hihi tuone ta rĩu atongoria arĩa mararĩ a ODM rĩngĩ makĩambĩrĩria gũcoka na mũciĩ ũguo, makenda gwĩthondeka kĩmũciĩ, arĩa me Coast rĩngĩ twanjĩrie kuona manjĩria gwĩbanga kĩmũciĩ, kĩama kĩa ODM rĩngĩ tuone ta gĩatigwo harĩa Nyanza he woika. Give it to him. I think Raila Odinga nĩ arahotete gwaka kĩama kĩngĩtwo national, kĩna mĩri Nyanza, kĩna mĩri mĩnene mũno Western Kenya, kĩna mĩri gũkũ Nairobi, right, kĩna mĩri Coast. in a way na nginya ona mĩena ĩngĩ kana North Eastern nako kwĩna MPs mathurĩtwo na kĩama kĩama kĩna national outlook. Na ndĩreciria nĩ gũgũikara mũno ũngĩkagĩa na ũndũ ũngĩtũma kĩama kĩa ODM kĩage kũgĩa na mĩri tondũ onakorwo nĩ ũtongoria rĩ ĩ wa kĩama kĩu nĩ ũkuona kwĩna andũ prominent me thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Meja ndagĩtarĩ nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ rĩu ndege ĩrĩa ĩkuĩte mwĩrĩ wa Raila Odinga hamwe na atongoria arĩa maragĩthiĩte bũrũri-inĩ wa India gũkorwo makĩamũkĩra mwĩrĩ ũcio rĩu nĩ ĩyo kĩharo-inĩ kĩa JKIA ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩyo ĩragĩtũmĩtwo nĩ thirikari gũkorwo ĩgĩkua mwĩrĩ wa Raila Odinga na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩona mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere hau kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ririkana President William Ruto na ũrĩa wakĩrĩ President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, atongoria a kĩama kĩa ODM oro ũndũ ũmwe na family ya Raila Odinga ĩtongoretio nĩ mama Aida Odinga na akenya angĩ makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA oro ũndũ ũmwe na mbirarũ na ũtongoria wacio wa ikĩro cia igũrũ makĩria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA nĩguo gũgĩkorwo kinya ihinda-inĩ ro rĩrĩ ta ũrĩa ũrakĩona ndege ĩyo ya kambuni ya Kenya Airways ĩgĩkinya kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA. Mbica nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũciamũkĩra o ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na angĩkorwo atongoria acio no magũkĩaria nĩ tũgũkorwo twĩna kanya kau ga gũthikĩrĩria kĩrĩa magũgĩkorwo makiuga. Itĩo ciothe iria cigũkorwo cikĩheanwo hau ũgũciamũkĩra wega na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũkorwo gĩtagũgũkinyĩra, na koguo ũgũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ macio magĩthiĩ na mbere. Na kuo gũkũ thĩinĩ wa studio tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Moses Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti agĩtũteithia kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ marĩa mangĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na ũrĩa ũteti ũngĩgĩthiĩ na mbere na gũcenjia. Ona ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana na kũhe gĩtĩo mũtongoria ti Raila Odinga, former prime minister na mũtongoria ũrarĩ mũtĩĩku ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya, ũteti-inĩ wa Afrika irathĩro, ona ningĩ ũteti-inĩ wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mũteti arakĩrĩ na gũkorwo na ũmenyo mũingĩ mũno wĩgiĩ mabũrũri matiganĩte na history ya maũndũ matiganĩte kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mũteti ũrakĩrĩ na ũmenyo ũcio wa gĩthemba kĩa igũrũ mũno mũno. Reke ngorwo ngĩkũririkania na njĩra nguhĩ mwĩroreri wa Kameme gĩmainie na ũrĩa maũndũ mabangĩtwo kumanagia na rĩu o ta ũrĩa kũragĩtanyĩtwo nĩ atĩ mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũkinya gũkũ thaa ithatũ na noguo wagĩkinya thaa ithatũ na nuthu noguo kũragĩtanyĩtwo na koguo mathaa macio nĩ makĩigĩtwo na njĩra njega. Kĩrĩa itĩo ciaguo harĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA nĩ ũgũcoka ũtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga akuũ ya Lee kũrĩa gũkũ Nairobi, na mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũcoka ũtwarwo nginyagia kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mbere ya ũcokete gũtwarwo kũrĩa bunge-inĩ, na nĩ ngũbatara gwĩkĩra mũkonde kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi tondũ rĩu president akĩrĩ gũkũ. Nĩ tũgũbatara hihi gũgĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio, na twagĩkĩra no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Nĩ tũkwaranĩria na Mwaura wa Ndung'u, no Mwaura wa Ngunya nĩ egũkorwo agĩtwĩra kana hihi mwĩrĩ ũcio warutwo Lee nĩ ũgũtwarwo kũrĩa State House. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ watwarwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge ũgũkorwo ũkĩrorerwo nĩ akenya na makĩmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia kuma thaa 6 nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũcoka ũcokio oro kũrĩa thĩinĩ wa Lee Funeral Home. Mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo kwĩna igongona rĩa state funeral rĩrĩa rĩkambĩrĩria thaa 2 nginyagia o harĩa rĩgakĩrĩkĩrĩra rĩgakorwo rĩkĩhanĩka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Na rĩu igongona rĩu nĩ rĩgagĩkorwo rĩkĩrĩ na mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ igongona rĩragĩtongorio nginyagia nĩ mbirarũ na maũndũ mangĩ nĩguo gũkĩhe Raila Odinga gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Thutha ũcio mwĩrĩ wake nĩ ũgatwarwo kũrĩa mũciĩ gwake ũrĩa ũndũire na mĩtaratara ya rũrĩrĩ rwa Ũnjeruo rĩgĩkoragwo kana rũrĩrĩ rwake rũrĩa kiumĩte rwa Thoruo ũrĩa rĩgĩkoragwo nĩ atĩ mwĩrĩ wa rũciũ itanathiĩ mũthenya wa Saturday thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ ĩgakorwo ĩ public holiday kana ũgakorwo nĩ mũthenya wa thigũkũ wa kũhe gĩtĩo Raila Odinga nĩguo gũkĩhe kanya gĩtĩo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa Jumamothi kĩrĩa gĩgathiĩ na mbere nĩ atĩ mwĩrĩ wake nĩ ũkarutwo gũkũ Nairobi ũkuo na ndege nginyagia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa mwena ũrĩa wa Gĩthumo kũu nĩkuo ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩrwo oro rĩngĩ. Na ningĩ nao aikari a kũrĩa gũkorwo makĩona mwĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Moi Stadium nĩ magakorwo na kanya kau ga kuona mwĩrĩ kuma oro thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 9 cia rũcinĩ cia hwaĩ-inĩ nĩ magakorwo marĩ na kanya kau ga kwĩrorera mwĩrĩ na kũhe Raila Odinga mũtongoria ũtĩĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Mwĩrĩ ũcio ningĩ nĩ ũgacoka ũkĩrutwo kũu ũgĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Bondo Siaya kũrĩa ũgakĩrara mbere ya mathiko marĩa makĩharĩrĩirio mũthenya wa Sunday. Na ririkana atĩ maũndũ maya marathiĩ ũguo mahana ta matindĩkanĩte nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩkĩrĩ ho nĩ ikunderu tondũ kũringana na wendi wake Raila Odinga nĩ arakiugĩte atĩ hihi nĩ wega kũngĩkorwo atĩ no akĩhurũkio ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 mũthenya wa ira. Professor Kithure Kindiki ũrĩa nĩ ũmwe wa aikarĩri gĩtĩ arĩa makĩamũrĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya kũharĩria mathiko macio nĩ arakerĩirio bũrũri hwaĩ-inĩ wa ira na arakiuga atĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo agathikwo mũthenya wa Sunday hihi mathaa macio 72 makĩhetũkana mathaa oro manini nĩ gũkorwo no kũragĩthingatwo atĩ arakuĩrĩire nja wa bũrũri na koguo no gũkĩrĩ na gũgĩthingata atĩ mwĩrĩ wake ũngĩgagĩũka na maũndũ marĩa mangĩ rĩngĩ mangĩgĩbatara gũkorwo magĩkwo no marĩe mathaa na hihi makĩhetũkie mathaa oro na ndagĩka nini kana oro na mathaa manini no atĩ makĩrĩ o gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu ũguo kĩa ihinda rĩkuhĩ mũno mũno rĩrĩa rĩngĩhotekeka gũkorwo agĩthikwo ta ũrĩa wendi wake ũngĩrakĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ no gũgĩkorwo kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekererio nĩ Professor Kithure Kindiki na kamĩtĩ ĩrĩa maragĩtongoria na Dr. Oburu Odinga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wa Raila Odinga ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire nginya family thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo na kamĩtĩ ĩyo ĩkĩrĩ ona atongoria angĩ arĩa makiumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, atongoria a gĩthirikari, atongoria a kũrĩa mbunge-inĩ na atongoria a gĩbamĩrĩ magakĩnyitana nĩguo magĩtigĩrĩre atĩ mĩbango yothe nĩ ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩtwarithĩtio na njĩra njega. Na toguo ũrakĩona mbica icio mwĩroreri wa Kameme TV nĩ cia mabithaa a kĩmbirarũ rĩu makĩhang'ania na gũgĩtigĩrĩra nĩ makĩruta mwĩrĩ wa Raila Odinga kũrĩa ndege-inĩ nĩguo rĩu gũgĩkorwo kwĩna mitha nini ĩrĩa ĩkũhanĩka hau ũguo thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Na nĩ wega ngwete atĩ Raila Odinga ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Anglican na koguo kanitha wa Anglican nĩguo ũhetwo gĩtĩo gĩkĩ gĩa gũkorwo ũgĩtabania igongona kũringana na mĩtaratara na ũndũire wa kanitha ũcio, amu ararĩ mwĩtĩkia wa kanitha ũcio wa Anglican. Koguo maũndũ maingĩ ma marĩa magũtabanio megemainie na maũndũ ma kĩndini magũkorwo magĩtongorio nĩ kanitha wa Anglican. No ningĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩkoragwo kuo ya mathiko ta maya ma marĩa metagwo state funeral, no kũrĩkorwo na ũnyitanĩri hamwe na maabitha a kĩmbirarũ arĩa magĩthiaga ũguo magagĩteithĩrĩria nginya hoka nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mitha. Gũgagĩkorwo kwĩna chaplain arĩa makoragwo maumĩte kũrĩa thĩinĩ wa rũhonge rwa kĩmbirarũ magagĩteithania na rũhonge kana na kanitha ta ĩyo ũguo ya Anglican. Na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magĩbangĩkĩte na njĩra njega. Acio nĩ maabitha matiganĩte a gĩthirikari a bamĩrĩ ya Raila Odinga, matongoretio nĩ mwarĩ wa Raila Odinga, Winnie Odinga, oro hamwe na cabinet secretary mũnene Musalia Mudavadi, oro ũndũ ũmwe na maabitha angĩ a gĩthirikari arĩa marakĩthiĩte kwamũkĩra mwĩrĩ wa Raila Odinga kũrĩa mwena wa Mumbai bũrũri-inĩ wa India. Governor Sakaja hau ũguo nĩ akorwo arĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ mwena ũcio, na maabitha angĩ arĩa marakĩrĩ mwena ũcio marathire oro hwaĩ, marakiumire gũkũ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ ta gũkĩonania atĩ ona gũtirakĩrĩ na maũndũ maingĩ, amu maũndũ mothe nĩ maraharĩrĩirio nĩ thirikari ya bũrũri wa India ta ũrĩa president aratarĩirie thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake rĩrĩa aranagĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa Raila Odinga. President William Ruto nĩ arakiugire atĩ thirikari ya bũrũri wa India nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagathĩkania maũndũ mothe gũtigĩrĩra gũtigũkorwo kwĩna ũritũ wa mwĩrĩ wa Raila Odinga gũkorwo ũkiuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Na o toguo mathaa macio makĩonekana gũkorwo mabacĩrĩirwo na maingĩranĩte wega kũringana na mũtaratara, nĩ ta gũkĩonania atĩ thirikari ya bũrũri wa India nĩ ĩrakĩnyitire itemi rĩnene mũno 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 harĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũgĩkwama na gũtirĩ ũndũ ũmwe ũgũkorwo ũrĩ na kĩhĩngĩca. Koguo maũndũ magĩthiĩte na njĩra ya gĩthemba ta kĩu ũguo, na no tũgĩetereire o tũgĩthiaga na mbere. Reke nyambe njoke gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na mĩario na Dr. Moses Mwangi ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Daktari, ihinda ta rĩrĩ ũguo rĩrĩa ũgũkĩona mbica ta ĩyo ũguo atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, former prime minister, aumire gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ gũkorwo akĩrorwo mwĩrĩ wake, na ũrakĩrorwo mũtugo wake, agagĩthiĩ akarorwo mwĩrĩ wake, agagĩthondekwo harĩa rĩngĩ angĩkĩigua ta haraga hihi akĩrutwo arĩ ũmwe wa passengers. Nĩ ta maũndũ makĩgĩmainie na kanitha na maũndũ ta macio ũguo, nĩ gĩthomo kĩa mũthemba ũrĩkũ mũndũ nĩ wega tondũ toguo waiga Raila Odinga nĩ arenyitithanĩtie na kanitha, ararĩ mũkristiano wa kanitha wa Anglican Church of Kenya, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arathomaga na nokĩo thomaga Thaburi 90 na mũhari wa 12. Mutha arĩkia gũthika andũ kũrĩa werũ-inĩ aingĩ mũno tondũ arĩa maumĩte Egypt matiagĩkinyire bũrũri wa kĩĩranĩro tiga andũ erĩ, Joshua na Caleb. Akĩandĩka Thaburi ya 90 12 oigĩte atĩrĩrĩ, ũndeithie gũtara thikũ ciakwa, teach me to number my days, that I may gain a heart of wisdom. Ũndeithie gũtara thikũ ciakwa nĩgetha ngĩe na ũũgĩ. Mbica ĩyo rĩ no ya gũtũririkania atĩ matukũ ma mũndũ gũkũ thĩ nĩ manini. Na mũndũ e muoyo rĩ ndamenyaga ũrĩa rũciũ gũgwĩka atĩa. Raila Odinga agĩthiĩ India ona mũthenya ũcio ũngĩ atanahurũka Kũrĩ andũ maroiga nĩ maranĩirie na arĩ na spirits cia igũrũ. Right. Arathiaga arorwo acoke acoke athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Athiĩ na mbere na Raila nĩ mũthiu. Ũyũ ũrĩa twĩtaga Raila. Ũyũ nĩ mwe. Ũyũ nĩ mwĩrĩ. Raila ũrĩa wathire rĩ. Wake. Twanyita. No ũguo tiguo ecirĩtie, ũguo tiguo family yake yecirĩtie, ũguo tiguo bũrũri wecirĩtie. Ũhoro wa muoyo na wa gĩkuũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Kwoguo ma Ngai, kwoguo rĩrĩa tũgwĩka maũndũ na kĩrĩkanĩro kĩu tũthomaga nĩguo rĩrĩa tũgwĩka maũndũ twĩragwo atĩ ndũkareke riũa rĩthũe wĩna marakara. Tũgeragie gwĩka maũndũ tũkĩmenyaga atĩ o kahinda o gothe mũndũ no ahene. Mũndũ no ahenerio. Rĩu ona to wega tũtirakĩmenyire nĩ arakĩandĩkĩte will. Ĩyo ĩrakiugĩte kwenda gũthikwo 72 within 72 hours. Nĩ araugĩte ũguo. Na tondũ nĩ araugĩte ũguo rĩ, mũndũ wandĩkĩte ũndũ, will ya mũndũ ĩtuĩkaga life rĩrĩa ehera. Rĩu githĩ tiguo tũrageria gwĩka? Kũgeria kũhũrana na mathaa, na mathaa atĩ ndege ĩno yakinya India ĩroimire gũkũ hwaĩ, yakinya ĩhũndũkĩte, yakinya no mathaa maya merĩ ma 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 mwĩrĩ kũrehwo gũikio. Andũ aya ona marathire India rĩ, aya marathire kũmũgĩra, aya nĩ andũ anogu. No nginya nĩ anogu tondũ gathabarĩ ka India nĩ ta mathaa matano ũguo. Matandatũ. Matano matandatũ. Ĩ kũrĩa arakĩrĩ. Rĩu nĩ mwakinya mathaa merĩ ningĩ mũco mũcoke. Kwoguo rĩ nĩ wega tondũ nĩ amenyaga atĩ no eke atĩa, no akue. Na ĩyo nĩ example njega tondũ andũ aingĩ matiandĩkaga kĩ will. Will. Ĩyo na aingĩ a mĩaka yake rĩ, ĩyo 80 kwĩ nao matandĩkĩte kĩ will. O tũkĩmenyaga atĩ kĩrĩkanĩro kĩu tũthomaga gĩtwĩraga atĩ mĩaka ya mũndũ nĩ mĩtare, nĩ 70. No ũngĩkĩria hau ũkinyie 80, ũyũ ndaragĩkinyirie. Kuma hau ũthiĩ na mbere ona ũngĩthiĩ 80 90 ũkĩrĩ o kuo ĩ, no mwĩrĩ nĩ ũnogire. Kwĩ mathĩna maingĩ. Kwoguo rĩu mbica ĩno tondũ nĩ tũramĩrorera, nĩ tũramĩrorera tũrĩ Kenya, nĩ ĩrerorerwo nĩ andũ me East Africa tondũ ũmenye Raila ararĩ mũndũ international, ararĩ pan Africanist. Kũrĩ andũ kũrĩa kwao matarĩ maretĩkia, kũrĩa Nyanza matarĩ maretĩkia. Na ũmenye Raila nĩ egũkorwo na orphans aingĩ. Orphans a kĩũteti, a kĩũteti aingĩ arĩa maronete ũtongoria nĩ ũndũ wake. Ũrĩa wonire ũtongoria nĩ ũndũ wake akĩaga kũgĩa na magũrũ. Tondũ Gĩkũyũ oigaga ndindĩko ĩ magũ, nĩ ĩrĩ magũrũ, nĩ ĩrĩ magũrũ. Ũrĩa waingĩrire na ndarĩ magũrũ rĩu nĩ egũtuĩka political orphan. Right. Na aga mũndũ wa kũmũrora rĩ, kũrĩ na amwe rĩu me very worried. Rĩu rũciũ rwao rũhana atĩa kĩũteti, kĩũteti. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ ũndũ ũtarĩ mwega nĩ kwĩhoka mũndũ. Atĩ kĩrumi nĩ kũrĩ ũrĩa wĩhokete mũndũ, wega nĩ kwĩhoka kĩ Ngai. Ngai. Ĩni. Daktari uma hakuhĩ rĩu kũndwara twanjĩrĩrie kũ ndũĩ rĩu ona maũndũ maya rĩu nĩ ma kanitha na ma state. In fact gĩkuũ nĩ kĩega ona wona ti kĩega tondũ nĩ kĩrehage ruo. No gĩkuũ ta rĩu ũguo gĩkĩkĩte nĩ kĩratũma ithuothe tũikare thĩ twambĩrĩrie gwĩciria, gwĩcũrania, gwĩcũrania na kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra. Ona ũyũ tũrendete ũyũ no ũranyitĩrĩire bũrũri ũyũ, kahinda gake gakinya rĩu ona aya makĩrĩ kuo rĩ, arĩa marĩ wathani-inĩ matikĩagĩrĩirwo nĩ gũthoma. Mũndũ akĩruta wĩra ũrĩa ekũruta mwega, andũ magakiuga atĩa? Magakorwo na kaundu mangĩgweta igũrũ rĩa mũndũ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ahetwo. Ĩni. Rĩu kwoguo mbica ĩno ona inyuĩ andũ a Kameme na media nĩ mwĩkĩte wega kũrũgamia ona inyuĩ mũkĩrũgamĩtie mĩtaratara ĩrĩa yothe mũkoragwo nayo. Nĩ tũrũgamĩtie tondũ ithaa rĩrĩ DJ Kariz no ũngĩra ringaringa haha aingĩre. Ona president ndarakĩrũgamirie maũndũ make mothe ma president ararĩ athiĩ ikamba-inĩ wiki ng'ima ararũgamia maũndũ macio. Nĩ nyonete nginyagia kũrĩa maũndũ-inĩ ma mũbira. Yes. Rũhonge rwa FKF ĩkarũgamia mũbira, ĩrarũgamia mũbira thikũ 7. Kaunti citiganĩte, kaunti ya Gĩthumo nĩ ndĩronire yarũgamia maũndũ matiganĩte na ya Narok. Nginyagia ona cia githĩ gũtirakĩrĩ na conference. Ona ĩrarĩ hingwo, ona nĩ oigĩte nĩwe ũgoka kũhinga. Ona mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Yes. Arathiĩte Ngeretha. Na rĩrĩa aranyitire ndũmĩrĩri ĩyo arauga nĩ ekũ-reschedule engagement ciake. Probably rĩu nĩ tũgũgĩtanya rĩngĩ ahota gũcoka bũrũri-inĩ nĩguo rĩngĩ agĩũke mathiko. Koguo nĩ ma kwĩna maũndũ maingĩ macenjetie. Maũndũ mambe marũgame. Tondũ wa gĩkuũ. Ona rũciũ nĩ holiday. Rũciũ twĩna holiday. Haiya. Rũciũ nĩ holiday. Nĩ nyanĩrĩre kwĩna nginya ngathĩti, notithi ya ngathĩti. Rĩu rũciũ gũtirĩ thukuru. Rũciũ. Tũgũkĩra ciana hwaĩ-inĩ itigakĩroke. Nĩ tondũ hena mũndũ ũhurũkĩte. Right. Mũndũ ũrarĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũrarĩ na contribution aramĩkire. Koguo nĩ kuga nĩ mũndũ significant. Ona rĩrĩa Jesu akuire rĩ, nĩwamenya nĩ kwagire gĩthingithia. Rĩu ona bũrũri wĩna gĩthingithia kĩa mũthemba. Nĩ kĩa mũthemba. Mũndũ ũratũrĩte ũtũro wĩna kĩndũ gĩtagwo impact. Yes. Maũndũ onakorwo Raila nĩ akuĩte, ũyũ nĩ mwĩrĩ wake. Nĩ tũramwarĩrĩria haha na tũtigũtiga kwaria for many years to come. Nĩ ũndũ wa ũrĩa erutĩire atarĩ na guoya kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, gwetha governance njega, ona ikio detention, ona eherio oima athire ona mbere nĩ ũndũ wa mũndũ wĩrutĩire. Ũguo no gũthoma tũrathoma atĩrĩrĩ, ona no kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtũraga nĩ ũndũ wake we mwene. Ona gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ ũndũ wake we mwene. Kana twĩ muoyo kana tũtirĩ muoyo, tũtirĩ aitũ. Rĩu Raila rĩ ti wake. Ndakuĩte nĩ ũndũ wake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua nĩ tũkuĩrĩ, nĩ tũkuĩrĩirwo. Mũtumia wake e mbere, na ciana ciake ciĩ mbere, na andũ ao me mbere, harafu rĩu ithuĩ twĩ Kenyans. Alright. Mbica ĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũgũkinyĩra mwĩroreri wa Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Mwĩrĩ wa former Prime Minister Raila Odinga rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkinya, nĩ wathagathagwo na njĩra cia kĩmbirarũ nĩguo ũkorwo ũkĩheo itĩo iria cia igongona rĩrĩa rĩkũhanĩka hau thĩinĩ wa JKIA. Aya nĩ arũmĩrĩri a mũtongoria ũyũ kana arĩa marakĩrĩ arũmĩrĩri ake. No arũmĩrĩri ake nginya ihinda rĩrĩ tondũ makĩrĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkĩmũcakaya, na rĩu nĩ magĩkinyĩtie kũu kwa ũingĩ o toguo ũrakĩamũkĩra mbica ĩyo na njĩra ĩgwete President William Ruto arĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, no wega ngorwo ngĩkũmenyithia ũguo. Na mwena ũcio ũngĩ wa ũrĩo thĩinĩ wa TV yaku nĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na kwĩna meharĩrĩria ma gũkorwo mwĩrĩ wa Raila Odinga ũkĩamũkĩrwo nĩguo ũkĩheo itĩo cia mũthia. Ambunge nao no magũkorwo makĩheo kanya ga gũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri cia macakaya thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa speaker wa mbunge arakĩharĩrĩirie nĩ ũcio nĩ hĩndĩ arakĩingĩra thĩinĩ wa mbunge, na koguo ambunge nĩ magũkĩheo kanya ga gũkorwo makĩmũcakaya kũmũririkana. Ririkana nĩ mũtongoria ũtungatĩte thĩinĩ wa mbunge oro ĩno ihinda rĩa rĩtanyihĩire mĩaka 20 arĩ ta mũmbunge wa kũrĩa Lang'ata, Na nĩ onanirie ũcamba mũnene mũno thĩinĩ wa ũtungata wake o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Dr. Moses Mwangi mũthathaũri witũ wa maũndũ ma kĩũteti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ akorwo akĩgweta nĩ atĩ ũrĩa gatagatĩ-inĩ kau ga kũrũĩrĩra maũndũ megemainie na wĩyathi wa kerĩ kana gũkorwo na ciama nyingĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa ekire itua rĩrĩa rĩarĩ rĩa ũcamba mũnene mũno mũno nĩ kũ resign kana kweherera gĩturwa gĩake kĩa ũmbunge, nĩguo athame kuma kĩama gĩa Ford Kenya athiĩ kĩama kĩngĩ kĩa NDP. Nĩ NDP ndagĩtarĩ? NDP, yes. NDP. Nĩguo agĩcoka agĩthiĩ ithurano-inĩ nini. Koguo wa mbere nĩ eĩtĩkĩtie na wa kerĩ agetĩkia atĩ gũtua matua maritũ no gũbatarainie nĩguo gwĩtigĩra kwĩna mogarũrũku. Mũthenya ta ũmũthĩ, daktari, ũngĩkorwo hihi kwa mũhiano no ũkĩririkane matukũ marĩa Raila Odinga atungataga thĩinĩ wa mbunge, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi tũngiuga angĩririkanwo nako, na no tũkorwo twĩna ambunge arĩa mangĩkinya gĩthemba kĩa Raila Odinga atĩ mũndũ no ateanĩrie maũndũ make ma kuga nĩ ekũrwo nĩ gĩtĩ atigane nakĩo nĩguo akinyanĩrie kaũndũ karĩa teithie bũrũri? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene tũkũririkana Raila Odinga naguo bunge mũno nĩ ũndũ wa katiba ya 2010. Tondũ ũririkane ũhoro wa multi-party democracy, rũhuho rwa multi-party democracy rwambĩrĩirie kũhurutana kĩndũ mwaka wa 1990. Mũndũ ũgwĩtwo Kennedy Matiba na Charles Rubia na Raila Odinga nĩ amwe arĩa mambire kũnyitwo na makĩeherio. Ũhoro hĩndĩ ĩyo nĩguo makĩrĩ atongoria thĩinĩ wa parliament. Na Raila Odinga nĩ ũmwe wa arĩa mangĩtwo njamba cia kũrũĩrĩra wĩyathi wa kerĩ tũrawĩta kĩ? Nĩ multi-party democracy. Ũhoro wa kũgĩa na ciama nyingĩ. Number 2 tũraria ũhoro wa kũgĩa na katiba njerũ. Number 3 tũraria ũhoro wa kũrũĩrĩra ũrĩa bũrũri witũ ũngĩkorwo wĩna to rĩu tũraria. Rĩu ndĩ haha gũtiarĩ kwarĩ na Moi nĩ ahingĩte license space ĩrĩa twĩnayo ya kwaria ũrĩa mũndũ ekwenda. Raila Odinga nĩ ũmwe wa njamba na ngwĩciria nĩwe tũngiuga ũraikarire mĩaka mĩingĩ akĩrũagĩrĩra agĩtindĩkaga ndama ya good governance. Rĩu koguo na tondũ akĩrĩ o mũndũ rĩ, akĩrĩ o mũndũ rĩ, ũguo nĩ kuga no kũgĩe na andũ mekwĩrutĩra, na amwe marĩ o kuo, kũrĩ amwe a hĩndĩ yake maigĩte mathiĩte na mbere kũrũĩrĩra ũhoro wa wĩyathi wa kerĩ na ũhoro wa governance ya bũrũri, ũhoro wa kũrũa na kĩndũ gĩtagwo corruption, uporaji wa mali. Bunge nĩ arĩ ũmwe wa gũtindĩka maũndũ ta macio thĩinĩ wa ona hĩndĩ yake, hĩndĩ yao, hĩndĩ yake National Assembly nĩ yarĩ na ũndũ tũngĩta wa kũrũĩrĩra mũingĩ. Ĩtiga ta rĩu ũguo yagĩtuĩkire captured, ĩgĩtuĩka captured, no hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo rĩ nĩ mahotaga. Rĩu koguo andũ arĩa mekuo rĩu, arĩa mena opportunity nĩ mekwendwo merute na Raila atĩ onakorwo anathamio, onakorwo anohwo njera, nĩ ahotire kuma na gũthiĩ na kũrũĩrĩra nginya ndagĩka yake ya mũico. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũngiuga Kenya tũngiuga na tuge ũcio ararũgamĩrĩire kĩhoto kĩa mũingĩ. Ndanate mũcinga wa kũrũĩrĩra mũingĩ. All right. Yes. Mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere harĩa ya kwamũkĩra na arũmĩrĩri nĩ aingĩ mũno, nĩ makiri maingĩ ma arũmĩrĩri magĩkinyĩtie kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA na rĩu nĩ a mwarĩ wa atĩ nĩ rĩa gwĩcũrania ũcio nĩ ĩyo nĩ mbica ya mama Aida Odinga ũcio ũgĩikarĩte thĩ na mama Aida Odinga nĩ araritũhĩirwo mũno mũno nĩ ndeto ĩyo ya kũrwo nĩ mũthuri wake Raila Odinga o toguo nginya thaa ici arakĩonekana nĩ mũritũhĩre nĩ ndeto ĩyo na ũrĩa ĩkĩritũhĩire andũ angĩ a bamĩrĩ yake, andũ angĩ arĩa marakĩrĩ atongoria mararĩ hakuhĩ nake na ona ningĩ andũ angĩ arĩa magĩkoretwo marĩ arũmĩrĩri ake na njĩra ya na kũrĩa JKIA thutha wa mwĩrĩ wa Raila Odinga. Na hihi nĩ harĩ na igongona oro rĩothe rĩa mũthemba rĩgũtabanio hau thĩinĩ wa kĩharo kana mwĩrĩ ũgũka ũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ tũkuonete mbica ya hau gabere nĩ ũkũrutĩtwo nĩ mbirarũ kũrĩa ndege-inĩ na rĩu nĩ tũgũgĩetereire tũkĩone ndona ta macoka kũrĩa thĩinĩ na nĩ ta gũkiuga hihi kwahota gũkorwo hatirĩ na igongona rĩngĩkorwo rĩho tondũ ũcio nĩ President William Ruto akĩaranĩria na atongoria a bamĩrĩ yake na atongoria a kĩama kĩa ODM na atongoria angĩ arĩa marakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na oroho President William President Uhuru Kenyatta no akĩrĩ oro hau ũguo gũcoka kwao gũkũ thĩiniĩ kana hihi kwamũkĩrwo haha thĩiniĩ nĩ ta gũkiuga hihi kwaya gũkorwo gũtigũkorwo na igongona hau ũguo rĩgũgĩthiĩ na mbere o tigagia o ũrĩa gũgĩbangĩtwo rĩngĩ atĩ nĩ agũgĩkuo acoke atwarwo kũrĩa Lee Funeral Home nakuo kũu Lee Funeral Home nĩ ndona nĩ tũgũkorwo tũkĩnengererio mbica ĩyo ihinda rĩtarĩ kũnene ya kuonania nakuo meharĩria no makĩgathĩkĩtwo na njĩra njega ma kũmwamũkĩra mbirarũ cia bũrũri cigakĩrangĩra kũrĩa mwena wa Lee Funeral Home nĩguo gũkĩamũkĩra Raila Odinga tondũ nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkinya gũkũ thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndagĩtarĩ o tũgĩthiaga na mbere na kwamũkĩra mbica icio o ũrĩa ciragĩũka, ĩyo mbica ya Lee Funeral nĩ yagĩkorwo ya gĩkinyanĩra ũrĩa gũkĩrĩ na ũgitĩri mũnene mũno mũno ũkĩigĩtwo mwena ũcio na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra namo maũndũ ũrĩa makũhanĩka kũu rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũgĩkinyio na ndagĩtarĩ nĩ ekũgwetete hau gabere atĩ gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ no nginya aheo gĩtĩo gĩake ona nginyagia ũgitĩri no nginya ũkorwo ũkĩgacĩrithĩtio na gĩkĩro gĩa gũkorwo nĩ state funeral koguo maũndũ magĩbangĩtwo na gĩthemba kĩu ũguo. Mbica ĩyo ĩngĩ nayo ĩgagĩkuonia arũmĩrĩri ake na ũingĩ wao ũrĩa magĩkinyĩtie kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA harĩa nĩ barabara-inĩ ya Mombasa Road angĩkorwo ndirahĩtia na gũgĩkorwo atĩ atongoria kana mũingĩ ũcio nĩ wakĩambĩrĩria gũgĩcoka nĩ ta gũkiuga atĩ hihi kwaya gũkorwo gũtirĩ na ũndũ mũnene ũgũkĩhanĩka. Mwĩrĩ wake ndona ta ũrĩkĩtie gũkorwo wĩkĩrĩtwo ngari-inĩ yake mbirarũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mbica icio na ona kũrĩa thĩinĩ wa bunge maũndũ no maragĩthiĩ na mbere maharĩrĩirio wega. Ũcio nĩ speaker wa bunge Moses Wetangula, ngwĩciria no tũgĩe kanya ga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa arakĩrekereria oro ndagĩka ĩmwe ũguo igĩrĩ tũcoke tũcokerie gũkũ thĩinĩ wa studio. Raila Amolo Odinga, specifically Mama Ida and the children, Rosemary, Junior and Winnie, and our colleagues, Senator Dr. Oburu Oginga and Honorable Ruth Odinga Busia, to his friends and to all Kenyans who mourn this. Members wishing to pay may do so in the course of the day today. Leaders of the enable this record its tributes to our departed former Prime Minister. In line with the presidential proclamation that the Right Honorable Raila Amolo Odinga has accorded a state, be accorded a state funeral, necessary arrangements have been put in place to ensure that this will be done in a manner befitting his stature. As a matter of fact, His Excellency the President, in consultation with the family, has set up a planning committee headed by His Excellency the Deputy President and Senator Dr. Oburu Oginga to coordinate all necessary arrangements. The committee will keep the country updated as appropriate. Honorable members, later in the day, the body, which has already touched down at JKIA, will be brought to Parliament to lie in state from noon until 5. Within that period, members of the public who are already queuing in their thousands out there will be milling through to pay their respects. The House will continue its sittings for you to eulogize the fallen leader, but members will be time to time to step out, go and pay your respects, back to continue with our debate. In Parliament, on midday, us until for life 2000 midday or until who wishes to speak. We of the day be advising you as we go along. We'll have many visitors within Parliament. Be good hosts. There'll be cabinet members, there'll be military and service commanders, there'll be diplomats coming to Parliament to pay their respects and play as you always play, as good hosts. Equally important, tomorrow, the clerk, local teams of Parliament to ensure that there is enough of Parliament to get the stadium so that you can be part and parcel of the national mourning team. Thereafter, the body will be taken numbering about to members can with the office of the clerk for the funeral and be brought on their own. You are free. We can be to him. Who begrudged nobody, was a man who stood politics, a man who interacted with football together with the Honorable Raila watching, which was our team, and a team that he loved so much. When Arsenal was playing, Honorable Raila would not talk to anybody until the match is over. He will pay military attention to the game, and he would count all the players up to the subs. Arsenal was in his blood like wine. And I'm told Jack Wamboka has also Arsenal in his blood. So we have lost a great man, great statesman. In are going to have, once I finish, I'll invite Owen Baya to move the motion. The leadership on this side, I'm told, will second the motion. No theatre, no sideshow, honoring a great man. Moment full and was honor. Fought viciously like a buffalo and immediately made peace like an antelope with all the people he fought with. Whoever imagined the Right Honorable Raila would have worked with President Moi, who had detained him for 9 years? He did. Whoever imagined the Honorable Raila would sit in the same government as Prime Minister to President Kibaki after the 2007 vicious political contest, and he did. Whoever imagined the Right Honorable Raila Odinga would have a handshake with Uhuru Kenyatta, our former president, and he did. Whoever imagined the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga would sit with President William after the We have only one Kenya, and everybody has a duty, a patriotic duty, to contribute to the well-being of our nation. You will find Honorable Raila in Burma, taking porridge with the ordinary people. You would find Honorable Raila in the Hilton, eating caviar. Young politicians, emulate this, and our country will go places. Emulate this, and our country will spring from a developing country to a developed country. The ball is in our court. Rome was never built in a day, but the Romans were there to build it. Kenya cannot be built in a day, but Kenyans are there to build it. And you have been given the rare privilege at this time in our history to be the leaders of our country. Let's lead from the front, let's show good examples, and let's emulate the Right Honorable Raila Odinga, that in your heart there is no space for malice, there's no space for hatred, there's no space for vitriol, there's no space for cheap and unhelpful politics. There's only space for Kenya. Honorable members, in honor of... Pardon? Take your seats. Take the nearest seats. Take the nearest seat, honorable members. Honorable Soro, you are missing in action. Yes. I was telling everybody, all members, that let's be each other's keeper. Let's love each other. Let's love our people. Bob Marley said, no people, feel people, love people. That is what makes society. Know people, feel people, love people. That is the great Bob Marley. And that is the Kenya we want. As I finish, honorable members, in honor of his selfless service and immense contribution to the Republic, I once again request that we all rise and observe a moment of silence in memory of the late Raila Amolo Odinga, the enigma of Kenyan politics, a visionary leader, and a true son of our land. I believe Chinua Achebe had people like Raila in mind when he said, "A wise man standing on the ground will see farther than an idiot standing on top of a tree." And indeed, he saw farther than many, many, many people. May the good Lord rest his soul in peace. Honorable Raila Amolo Odinga is dead. Long live. Thank you. I will now give you direction as follows, honorable members. The mover of this motion will have 10 minutes. The seconder will have 10 minutes. Your leaders, when they come, will have 20 minutes each. Each member will have 5 minutes to speak. You can exhaust your 5 minutes. You can spend less. Every member at the end of the day will have an opportunity to speak because we have selected the whole day for this. And Honorable Wario, member for Bura, is it? For Garsen. We agreed to some dress code for today. Didn't we? You are the odd man out. You are the stranger in Parliament today. Call the next order. Order number 3, messages. Order number 4, petitions. Order number 5, papers. Okay, okay. Order number 6, notices of motion. Order number 7, questions and statements. Order number 8, exceptional motion, tributes of the House. Thank you. Owen Bayer, you have 10 minutes to move the motion. Okay. Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I beg to move that following the presidential proclamation issued on 15th October 2025 regarding the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga EGA. Viti kwa ajili ya matumbo zao. Tafadhali sisi kama viongozi sasa tuanze kupigania wananchi, ndio Raila atafurahi mahali popote atakuwa kule peponi. Asanteni sana. Asante. She's not aware. They are aware, but you're not aware. Oh, okay. There's something we had planned. Asante. Yes, yes. Yeah, sawa, sawa. Haya, sawa. Asante sana. Jina langu ni Mawathe, Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency. Mimi mwanzo nataka kutoa rambirambi zangu kwa Mama Aida na watoto wa baba. Tumempoteza kigogo wa Kenya, aliyekuwa Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga. Ni baba, baba ya wengi, baba yetu sisi wa Kenya, baba yangu, na tunahuzunika sana kwa kumpoteza baba yetu. Baba ametufanyia mengi kama wa Kenya. Baba ni alikuwa na amejitolelea kuwahudumia wa Kenya. Baba alikuwa ana interest zake za kipekee, alikuwa anajipenda, hakuwa anajipenda yeye peke yake, alikuwa anapenda Kenya yote. Baba ndiye ametuletea hii multi-party democracy ya ambayo tulionayo hapa Kenya. Baba alipigania mpaka akabidi akapelekwa jela, akabidi akakwenda exile, na eventually tukasucceed kupata multi-party democracy kwa sababu ya baba. Baba ndiye atakumbukwa kutuletea katiba. Katiba ya 2010 ni sababu ya vita na nguvu na uwezo na kusukumana kwa baba. Baba ndiye ametusababisha, ametuwezesha sisi kupata hata devolution. Yeye ndio wakati tangu mbeleni akipigania mambo ya devolution. Kwa hivyo sisi tuko hapa hivi leo kumuomboleza baba. Tunatoa risala zangu za kibinafsi. Pia najua Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa na yeye tukiwa CORD, tukiwa NASA na tukiwa Azimio, alikuwa amesafiri ng'ambo na yuko njiani anarudi nyumbani sababu amesema lazima aje kuhudhuria mazishi ya baba. Asanteni sana kwa huo muda mfupi, na again nawapeni pole Wakenya wote, sisi sote tumepoteza. Asante na Mungu awabariki. Madam Wasia, Simu Women Rep Siaya. Yeah. Thank you very much. My name is Dr. Christine Ombaka. I am the county member of parliament from Siaya. I want to take this opportunity to celebrate the life of Baba wetu mpendwa, Baba Raila Amolo Odinga. My heartfelt condolences to the family, Mama Ida, the children, relatives, friends, and everybody in Kenya. We miss Baba already, and Baba played a very, very huge role that nobody will ever play. His politics was above board. His politics was very, very special. He liberated us from so many oppressions. He hated tribalism. He hated oppressing the poor. He fought for the human rights. He fought for women. And he wanted Kenya to be free and to enjoy the fruits of our labor. Baba was a distinguished politician. Baba was an icon. He was a legend. The history of Kenya will never be written properly if Baba Raila Amolo Odinga's roles and responsibilities is not covered in that book. Raila Amolo Odinga will be studied in history. People will come all over the world to study the life and times of Baba Raila Amolo Odinga. I want to believe that Kenyans have learned lessons from the politics that Baba played in this country. Baba had agenda. Baba had no time to talk about people. Baba had issues to discuss politically. And that is how we will remember him. He fought for this country. He was imprisoned for this country. He sacrificed his family. And he has left a huge gap that will never be filled. Let's pray for his soul to rest in peace. Let's pray for the family to stay strong at this trying time. And I know Kenya will be peaceful, having learned that peace is a treasured value. Thank you. And Kenya, stay safe. Mĩario nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie kũrĩa Lee Funeral Home makĩrĩ o amwe a arĩa maragĩeterera mwĩrĩ wa Raila Odinga ũkorwo ũgĩkinya kũu tondũ rĩu nĩ ũkiumĩte kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA kana mĩhang'o kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA rĩu ĩrorete ũguo ĩthiĩte nginyagia Lee Funeral Home, na macio no maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo, na tũrarũmanĩra namo tũgĩthiaga na mbere na kũgeria kũgĩa na kũririkana maũndũ maingĩ marĩa Raila Odinga arekeire bũrũri ũyũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na hihi gũikia maitho harĩa gabere tũkageria kũrania namo maũndũ ma gũikara atĩa hihi rĩu atakĩrĩ ho. Na rĩu daktari, nĩ tũgũkoretwo twahutangia maũndũ maingĩ mũno mũno ũguo makĩgemaine na rĩngĩ ũrĩa kĩama kĩa ODM rĩngĩ gĩkũramatwo maũndũ ũrĩa magũikara tũtanamba gũthiĩ kũrĩa JKIA kũrĩa mĩhang'o rĩu ĩgũgĩkoretwo yakĩnyita thing'a, na no wega tũigue meciria maku ndagĩtarĩ. Thaa ici ũguo rĩu Raila atarĩ mbica-inĩ, tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa twahutangia nĩ ma gĩcigo na ũrĩa maũndũ mangĩkĩhana. Thaa ici ũguo rĩu Raila atarĩ ũteti-inĩ wa bũrũri na mbica-inĩ ya ũteti wa bũrũri, warora ũteti wa bũrũri nationally Ona nĩ ta maũgarũrũku ma mĩthemba ĩrĩkũ makũhanĩka, nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ mageni mangĩyumĩria, nĩ maũndũ rĩngĩ marĩkũ marekagwo mangĩthira, ũrona maũndũ mangĩikara atĩa? Rĩu Raila tondũ nĩ arahurũkire na aratongoria for many years, mĩaka mĩingĩ nĩwe ũkoretwo ahana tarĩ we ũnyitĩrĩire ũteti wa mũng'ethanĩro, opposition politics, na agĩcoka akĩ-introduce kaũndũ kangĩ e thĩinĩ wa opposition na thirikari-inĩ. Kwoguo kwehera gwake nĩ gũgũtiga gap nene mũno thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri. Na ndĩreciria wona rũkũngũ rwahorera, kana wona twarĩkia magongona make Jumapili, tondũ nĩguo igongona rĩa mũico rĩgagĩkwo, harabu rĩu tũthiĩ kiumia kĩu kĩngĩ twambĩrĩrie rĩu gwĩciria gũgũikara atĩa tũtarĩ na Raila. Rĩu arĩ oho, onakorwo ndarĩ ho nĩ mũthiu, mwĩrĩ wake twĩ naguo, koguo na no tũremwo nĩ gwĩciria clearly. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku manene, tondũ rĩu wa mbere tũmenye United Opposition ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondeka no ĩrarĩ na ĩ hihi Raila ahota gũgacoka ĩ mwena wa opposition, ĩ tondũ arakĩrĩ na kũgũrũ kũmwe haha na kũgũrũ kũngĩ haha. Rĩu United Opposition rĩ nĩ mekũhota gũkindĩrĩka na mamenye rĩu mebange ũrĩa mekũhũra siasa cia opposition, mategwĩciria atĩ Raila nĩ ahota gwĩka atĩa gũka. Koguo in a way nĩ gũkũgĩa na United Opposition, nĩ kũgĩa na nĩ tuge nĩ kũgĩa na gwĩkindĩra, kũbanga ũrĩa megũthiĩ ũguo mahana, na hihi nĩ atĩa megwĩka nĩgetha hagĩe na ũrĩa ũngĩtwo nĩwe mũtongoria, hatarĩ na gwĩciria atĩ hihi angĩgoka rĩ gũgaikara atĩa 2027 gũgaikara atĩa, angĩgoka rĩ nĩ tũkamũrekereria athiĩ mbere kana tũgeka atĩa, tondũ hihi angĩgagĩũka rĩ ahota angĩambĩrĩria nyũmba yake rĩ rĩu ĩno ningĩ nĩ eka atĩa. Ũguo nĩguo ndĩrona. On the other hand, nayo mwena wa broad based ta reke nyambe ngũrie kĩũria mwena ũcio maku ma mwena wa thirikari, mwena wa mũng'ethanĩro gatagatĩ nĩ ekũhũranĩra ũpresident akiumĩte kũrĩa Nyanza, na Nyanza ũrĩa rĩu rĩngĩ yagĩtigwo ĩhana tarĩ kĩharo kĩhingũre, gũkĩrĩ na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa magĩkoretwo makĩrĩ thiriti ya hakuhĩ mũno na Raila Odinga kwa ihinda. Warora atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro, hihi nũ ũrona ta angĩkorwo akĩgunĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, kana hihi agĩkorwo na kamweke ga kuoerera na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka na rĩngĩ agunĩke? Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, rĩu nĩ kwarĩ na Azimio, na rĩu Azimio nĩ ya onakorwo ĩrĩ o kuo nĩ yambire gũthigithwo nĩ Raila gũthiĩ na kĩama kĩa ODM gũthiĩ mwena wa broad based. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩatigirwo kĩna thĩinĩ wa opposition really nĩ kĩrĩkũ? Nĩ Wiper. Wiper nĩyo tuge ĩkoretwo ĩ hau karwere-inĩ. Koguo Kalonzo Musyoka e mũtongoria wa Wiper, no tuge nĩ tawe wĩna thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa wĩkuo, National Assembly, Senate, nĩ tuge Kalonzo Musyoka mũtongoria wa Wiper. niwe wina head start. Ĩrĩa ĩtagwo head start ya gũkorwo no ahote ku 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 kuoya ũhoro wa kuoneka tena kĩndũ gĩtagwo locus standi ũma wa gũkorwo opposition ka nĩ gũtongoria for the time being ona tũgĩgakinya 2027. Tondũ rĩrĩ rĩu ODM na nĩyo ĩkĩrĩ na mbunge arĩa aingĩ rĩ nĩ waigua ĩmĩena ĩrĩ na gũthiĩ kwa Raila more than likely ODM nĩ kwamba kũmenya ĩgũikara atĩa kamũira menyete ũrĩa ĩgũikara na Raila nĩ oigire atĩ ngirimiti yao nĩ ya nginya 2027. Kamũira menyete ũrĩa ĩgũikara rĩ United Opposition nĩ kwamba gwĩka atĩa kwĩbanga. Mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa United Opposition na ena njata yake nĩ ĩthiĩte yũkĩrĩte. As to whether no ahote kũ inherit block ĩrĩa Raila ararĩ nayo kũrĩa Nyanza tondũ oimĩte Nyanza, ũcio nĩ ũndũ tũtangĩhota kuga for now. No nationally rĩ njata ya Fred Matiang'i nĩ ĩrathiĩ ĩkĩrĩ yũkĩrĩte no ndũkĩũĩ ndakĩrĩ na kĩama. No thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ aingĩrire nĩ aingĩrire tondũ ona arĩ kũrĩa thĩinĩ wa NDC na NDC arĩa othe mathiĩte nĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo nĩ a memba. Nĩ acokire akĩanĩrĩra na kanua gake na akiuga kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo enakĩo. Koguo tũngĩthiĩ kũrĩa kwa registrar twethe kana nĩ memba nĩ tũgũkora nĩ memba. Noguo ingĩhoka tondũ I mean nĩ tuge atĩrĩrĩ for the time being Kalonzo niwe wĩna kĩama aratongoria party leader. Party leader wa Jubilee ũmũthĩ nũ? Nĩ President Uhuru Kenyatta. Ĩni nĩ Uhuru wa Kenyatta niwe mũtongoria wa party leader wa Jubilee. Mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ party leader wa DAP. Fred Matiang'i njata yake nĩ ĩrambatĩra no he handũ atigarĩtie kũmenyeka nĩ party leader wa either nĩ party leader kana nĩ presidential candidate wa kĩama kĩa Jubilee kana kĩrĩa kĩngĩ. So in a way tũkĩaria ũhoro wa mũrũgamo wa political mũndũ ũrĩa ũngĩrwo wĩna head start no nĩ Kalonzo. Nĩ Kalonzo. No tũgĩthiĩ 2027 rĩ ona ODM nĩ kwĩbanga ĩmenye kana ĩkũgwa mwena ũyũ kana ĩkũgwa mwena ũyũ. Ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩna wĩra mũnene wa kũmenya harĩa ĩkũrũgama. Na Dr. Oburu Odinga ndingĩmuoya nĩ tondũ ena wĩra mũnene mũno wa kũiga kĩama kĩu ũndũ gĩkarĩkĩrĩria gĩkĩndũ gĩkĩ gĩkĩndũ kĩmwe. Ũngĩenda gũkorwo ũrĩ we ndingĩmuoya no tondũ nake akiumĩte oro o mũthimo ũrĩa Raila akiumĩte rĩ. No na gĩtĩo kĩingĩ daktari rĩ onokorwo umĩte mũthirimo ũrĩa Raila umĩte rĩ na gĩtĩo kĩingĩ biũ ngui ngũrũ no ĩbundithio kũhĩta? Mũthũngũ oigaga atĩ ndũngĩthomithia ngui ngũrũ tiriki njerũ ĩ. No nake he mũndũ oigire atĩrĩrĩ ũngĩkona ngui ngũrũ ĩgĩthoma tiriki njerũ ndũngĩmĩta ngũrũ rĩngĩ. If you see an old dog learning a new trick, you can no longer call it old. In other words, mũndũ nĩ arĩ capacity ya gũcenjia na kuona maũndũ. In fact, ona geniuses arĩa manakorwo kuo, Einstein na andũ arĩa angĩ, science ĩtwĩraga atĩ matihũthagĩra, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahũthĩra 25% ya brain power yake. Koguo mũndũ faced with a ona nĩ tuonaga rĩmwe nĩ twanona mũndũ akĩoya kĩrori kĩritũ tondũ hena hinya mwerũ mũndũ agĩaga. Koguo tũtingĩ write off mũndũ wahota gũtuĩka very surprised atĩ Gĩtĩ kĩu Oburu aheo gĩa kũrũgamĩrĩra ODM, wahota gũtuĩka very surprised. Mwai wa Kibaki rĩ, akĩoya wĩra wa president rĩ, nĩ ũramenya nĩ athigithĩtwo nĩ Moi. One hĩndĩ aikaraga o ũguo. Ĩ Mwai wa Kibaki hĩndĩ arutirwo wĩra wa minister, arĩ minister wa health. Ũguo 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 ũguo. Na rĩrĩa Moi wa Kibaki oire bũrũri rĩ, Moi he hĩndĩ Moi ecirĩtie atĩ gũtirĩ mũtongoria ũngĩ Kenya. Ona ndetha gũkũ ona ĩgathiĩ gwetha Uhuru nĩ tondũ nĩ arorete andũ arĩa arĩ na arĩ nayo. No Mwai wa Kibaki oire bũrũri, ona Kenyans ndigwĩciria nĩ twecirĩtie no atwarithie maũndũ ũrĩa ekire atĩa, atwarithirie. So nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na reorganization ya politics ya bũrũri, na inie ingĩhoya Na ũtanaheana ndũmĩrĩri ya ũrĩa ũngĩhoya daktari rĩ, mwena wa thirikari naguo ũkuoya ũkũhũthĩra mweke ũyũ atĩa? Na reke hihi ngũranĩrie na kĩũria gĩkĩ tondũ President William Ruto maitho-inĩ ma maũndũ marĩa makoretwo makĩario, akoretwo akĩonekana ta Raila Odinga ararĩ ngo nene yake ya kĩũteti kuma rĩrĩa mageithanirie, na rĩu gũkorwo atĩ nĩehera, andũ amwe mageciria rĩngĩ aya gũkorwo no akorwo na control ya ũteti wa Nyanza na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, either kũhũthĩra mbeca ciake na kũhũthĩra ona andũ arĩa rĩngĩ makĩrĩ hakuhĩ nake, kana ona maminista arĩa makĩheanĩtwo nĩ Raila Odinga. President William Ruto nake gũthaka kandi ici ciake haha atĩa? President Ruto nĩ mũndũ mũgĩ politically. Ona gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ no mageithanie na Raila. Ona nĩ ehĩtĩte we mwene, no for sure Raila Odinga nĩ akoretwo ateithĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene kahinda gaka. Ũhoro wake kũingĩra thĩinĩ wa broad based government nĩ warehire stability thĩinĩ wa thirikari. Na angĩkorwo he mũndũ ũraigua ũrĩirwo, of course family nĩyo yũrĩirwo mũno, Aida Odinga na ciana cia Odinga nĩcio ciũrĩirwo mũno, cia Raila nĩo morĩirwo mũno. No ona Ruto, William Ruto ta president wa bũrũri nĩ araigua ũrĩirwo tondũ Raila nĩ aranyitĩrĩire thirikari na akanyitĩrĩra bũrũri. Ona gũkũ Nairobi nĩ ũkũmenya gavana nĩ atindĩkĩtwo nĩ ma MCA. Raila akĩhana nĩ eka atĩa, nĩ arĩria MCA ciake, cokiai cokiai rũhiũ. So in a way William Ruto ta president wa bũrũri wa Kenya politically no nginya amenye ũrĩa ekwĩbanga. Nĩ arageretie kũhũthĩra relationship yake na Raila na gũkorwo nĩ agĩa na ũndũ angĩarĩria andũ a Nyanza na mathikĩrĩrie na maigue, na akambĩrĩria na makambĩrĩria gwĩka atĩa, kũmũiyũkia. Na mbere hihi nĩ maraihanĩrĩrie nake tondũ makĩrĩ andũ a Raila. Rĩu tondũ Raila nĩ akĩhurũka rĩ, already nĩ araingĩrĩtie kĩ magũrũ na ena kwĩna andũ a ODM me thĩinĩ wa thirikari, na mũndũ ekũheo gĩtĩ, ĩ mũndũ aheo gĩtĩ ya CS, ũreciria no ende kweherera o ũguo? Ndangĩenda. Andũ acio me thĩinĩ wa thirikari rĩ, a Mbadi na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi rĩ, nĩ me na makĩrĩ ona political clout kũrĩa kwao rĩ, nĩ mekũruta juu chini nĩgetha magerie kũingĩra gũthiĩ na mbere na ũrĩa maronetio nĩ mũtongoria wao nginya 2027. So niĩ ndĩreciria andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ me a ODM nĩ mekũgeria juu chini kwenda kũhe gĩtĩo mũtongoria wao ona akorwo ndarĩ ho. Na reke ngwĩre, ona mũndũ ũtarĩ ho thĩinĩ wa Africa nĩ kũrĩ na in African traditional religion kũrĩ kĩndũ twĩtaga the living dead, andũ me muoyo na nĩ makui. Nĩ makuire. Raila nĩ egũikara e muoyo kahinda karaya. And especially kuma haha nginya 2027, ndĩreciria andũ arĩa me thirikari-inĩ a ODM arĩa makoretwo magĩ support broad based nĩ mekũgeria juu chini kũnyitĩrĩra thirikari ĩno ya broad based nginya 2027. Na so rĩu kwoguo rĩ, hau nĩho rĩu mũbira wa ya kĩama kĩa ODM ũgũkorwo wĩ mũritũ, tondũ on one hand mũndũ wa kawaida wa ODM kwĩ maũndũ marĩa arũagĩra arĩa kĩene, na nĩ tũrona kwĩna a very good young energetic secretary general wĩtagwo Sifuna na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu. So onao matingĩenda kĩama kĩa ODM nginya Babu Owino tondũ makĩrĩ o kuo, matingĩenda kĩharagane immediately tondũ Raila nĩ eka atĩa. Koguo nĩ gũkũgĩa na ũndũ wa kũhana ta kwĩna give and take, twambe tũtindĩke, in which case thirikari ya William Ruto nĩ ĩkũhota gũthiĩ. No on the other hand, thirikari ona yahota gũtuĩka more sensitive kũrĩ, yahota gũthikĩrĩria na kwenda gwĩka wendi wa mũingĩ better, tondũ nĩ maramenya tũngĩhĩtia hanini tũtirĩ na Raila wa gwĩka atĩa, tũnyite kĩria mĩario ya korwo. Okay. Twambe tũthikĩrie mocarĩ ya We can't even feel ourselves as individuals. But I just want to say that the life of the Right Honorable Raila Odinga has been an exemplary life, a life of sacrifice, a life of resilience, a life of love. I have known the Right Honorable Raila Odinga for over 40 years, in which I've worked very closely with him, as all of you know. And in our last interactions in the public arena, I think it was at the Kenyatta International Conference Center on Katiba Day, where, as he has always done, the Right Honorable Raila Odinga told us the hard truths. But you all know that a year ago, there was a crisis in this country. A crisis that I would like to say was almost existential. And as the Right Honorable Raila Odinga has done before, he once again stepped forward for the nation. And he, together with the president, brought Kenya together to bind its wounds and to heal it. And later, as you all know, he signed an MOU between ODM and UDA to strengthen the purposes and the predicates of the broad-based government. I want Kenyans to realize that it was that singular act of sacrifice by the Right Honorable Raila Odinga and the President that is why we are enjoying the peace that we are enjoying today. You also know that the Right Honorable Raila Odinga was the moving spirit behind the struggle that gave us the 2010 Constitution, one of the most progressive in the world. It is that document that gave us devolution, that gave us independent institutions, gave us the basis for creating the democratic society that we are creating today. I want to tell Kenyans that as Mzee leaves us, that we must make sure that he lives in his life. That the wishes that he left us, the instructions that he left us with, his last will and testament, is that this country must remain united, that we must continue to hold hands, that we must decry and abandon divisionism and splitism, that we must understand that we are all Kenyans and that it matters not where we come from, whether we come from Mandera, whether we come from Kilifi, whether we come from Kitui, whether we come from Gatundu, wherever we come from, we are all equal exist in this place that we call Kenya. And that is the only way that our democratic experiment will succeed. I want to say that there is no other way for us to honor Mzee than to honor that legacy and to honor the ideals that he lived for, that he worked for. As you all know, Mzee suffered a lot in his life. He was tormented for many years. And yet, Mzee never carried any bitterness inside himself. He never held grudges. Mzee always lived a life of virtue. And so I want to say that as we send him on this final journey, that we must remain one country, united as a republic. I thank you. Nĩ wakiri Makau Mutua niwe ũrakĩheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya na kũririkana mũtongoria Raila Odinga ũrĩa magĩkoretwo makĩrutithania wĩra kwa ihinda iraya, o ihinda rĩtagĩkinyĩte rĩtakĩnyihĩire mĩaka 40 kũringana na ũrĩa arakiuga atĩ makĩmenyanĩte ihinda rĩu ũguo, na nĩ agĩkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno mũno makĩria gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩgĩte gũkorwo kuo kĩa 2022, na nĩ akĩonekanire mbica-inĩ ya maũndũ maingĩ ona nginyagia thutha ũyũ gũthondeka ngirimiti iria cikĩiguithanĩirio gatagatĩ ka ODM na UDA, gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩtungatwo na thirikari-inĩ ya broad based, na nĩ arakĩririkana Raila Odinga na njĩra itiganĩte kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Lee. Na rĩu ndĩrenda tũcokerie gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũhe kanya Dr. Moses Mwangi akorwo akĩheana ciugo ciake cia mũthia, nĩguo ndĩmũrekererie niĩ ngũtigwo oro haha tũtwarane tũthiĩte tũkĩmenyaga ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ maikarĩte, na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ ma kĩũtongoria o tũgĩthiĩ na mbere na kũgeria kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte ma gũtigwo nĩ Raila Odinga. Daktari, nĩ ngatho mũno tondũ nĩ tũgĩkoretwo twĩ nawe na meciria marĩa twagĩkorwo tũgĩcenjania oro haha. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka uge ũhoro na kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩguo ngũrekererie na tũgĩcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega mũno. Harĩ ũndũ niĩ mwene ndĩrutĩte na hihi mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo the late Honorable Raila Odinga. Akoretwo e thĩinĩ wa siasa mĩaka mĩingĩ na nĩ arũĩrĩire maũndũ matũmĩte bũrũri ũyũ witũ ume harĩa warĩ wambatĩre, na rĩmwe tũkona agĩka maũndũ rĩmwe andũ matekũ agree nake, no ageka. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo Raila Odinga akoretwo e politics. Nĩ mathiaga makoranwo kĩsiasa, nĩ moranĩtwo gĩsiasa na Moi, no finally nĩ okire kwĩ Moi na makĩruta wĩra nake. Makoranwo gĩsiasa na Kibaki, Na makiruta wira nake. Makoranwo gĩciaca na Uhuru makiruta wira nake. Makoranwo na mundu gwitwo William Ruto. Na riu akua makirutaga wira nake. Akarora ũhoro wa bũrũri. Ũndũ mũnene tũngĩruta nĩ atĩ siasa ti ũhoro wa kũmenana. Na Raila Odinga ona mwandiba nake gĩciaca ndarĩ ngoro. Nĩ mũcokaga mũgeka atĩa? Mũkanyitana. Na gũtirĩ history ya Raila kũrĩ mũndũ arĩ eka ũru, tondũ andũ nĩ mekaga andũ ũru nĩ ũndũ wa politics. Raila Odinga nĩ example ya mũtongoria wĩna stature nene, ũkoretwo siasa kahinda kanene, wanahĩtĩrio politically, no ndarĩ ngoro. Kahinda gakinya ũrĩa kwĩragwo politics nĩ mambo ya interest. Rĩu kwoguo ngiuga ũhoro njuge atĩrĩrĩ, Raila Odinga pole kũrĩ family yake na pole kũrĩ bũrũri, na ahurũke wega. Maũndũ macio ararũĩrĩire, especially ũhoro ũcio wa gũtuonia atĩrĩrĩ, to nginya mũmenane na mũndũ tondũ nĩ mwandiba politically. Niĩ ngũhoya bũrũri ũyũ witũ tũhane ũguo, gũtikanage mũndũ kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa siasa. No mũndibe na mũcoke mũtume ndũgũ na mwake bũrũri. Ndahoya kahinda gaka Kenya tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhe our baba, the Right Honorable Raila Amolo better tweciria maũndũ marĩa endaga na tũmeke. All right. All the best. Asante sana daktari nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Cikĩhandire thaa twagĩtindĩkanga ma ũrĩa maũndũ kuona makĩyumĩria mbica ũrĩa Lee tumenye nakuo maũndũ ũrĩa maragĩthiĩrĩra na mbere nĩkuo mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũkorwo ũgĩtwarwo. Twamũkĩre mbica ya kũu nakuo tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ndũmĩrĩri cia macakaya reke tũthikĩrĩrie. Having too many leaders in one room. Baba, long giraffe-necked and long-sighted. Even those who thought they could smoke screen and bamboozle him into a particular thinking, Baba always stayed true to his social democratic ideology. He had an eye for the vulnerable. He saw the women, he saw the children, he saw the youth, he saw people of different ethnicities. And given a chance, even with a small piece of slice of bread to share, Baba with the nation. In our nominations, he nominated across the country. He has nominated look at our assemblies, even the Nairobi Assembly, we have the first morning, someone that I actually immortalized. I don't believe Baba can die. I don't think Baba has died. It is his body we are bringing, but his spirit is going to stay strong. What his thoughts were about the Constitution is very, very clear. Those of us in these spaces will continue to echo what he said, stand by the Constitution, and even where he felt we had not factored some things as we should have in devolution, he still remained true to the Constitution as is. So for many of us, we are orphans because he nurtured us, he gave us the courage to lead. I also want to say that Baba, in giving for the nation, gave everything. Baba's homes actually hosted people, political meetings from morning to evening. If Baba went to the gym in Serena, there were people waiting to discuss with him. If Baba went to a restaurant, there was somebody waiting to speak with him something political. So Baba actually sacrificed so much for this country. You will also know that his family suffered for being his family. Ida Odinga actually was denied opportunities in employment and public service because she was wife to Raila Odinga. His children, his brothers and sisters, always vilified because they are Odingas. Actually, the entire family has sacrificed, and I want to thank them for allowing Baba to be the big movement that he is, for allowing Baba to nurture the nation, for allowing Baba to grow leadership among many, for allowing Baba to speak for the vulnerable, and we will continue speaking for those vulnerable. Thank you very much. Santi, may I say something? So I want to join my colleagues and fellow Kenyans in remembering the life of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. And I think, like has already been said, the history of Kenya in the last 4 or 5 decades will not be complete without the name of one Raila Amolo Odinga. Most of the leaders, the current political, top political leadership in this country, derive their career and mentorship at one time or the other from Raila Amolo Odinga. And I think this can be seen across all the players who are currently there. And therefore, we want to celebrate him as a leader who also knew that tomorrow belongs to those who prepare for it. And for that reason, across the whole country, from the coast to Turkana, to Samburu, to Nakuru, all the places, there are young men and women, some already in leadership, some nominated initially, then others became leaders. So he believed in the youth and empowering them to be the next generation. And we celebrate them because as we exit, as we get older in life and in career, we owe it to the next generation that we must prepare them to be able to move forward. He was also very, very passionate about his country. He knew he was not in a perfect country, but he also knew that there is no place in the world with a perfect country. So he believed in his country, in the circumstances in which it was, but also believed it was his responsibility to make it a better Kenya. And for that reason, every struggle that has been there in this country, from the multi-party struggle to the new constitution, starting with the 2005 that was not successful, to the 2010 when we formally ushered the new constitution, the name of Raila remained core to all the deliberations that were there. And without him, maybe we would not be having this new constitution. So we celebrate him for being a pioneer, for being one who was able to see beyond his time and see the changes that the new constitution would bring. He is also remembered for being very particular about devolution. At a time when devolution faced many challenges from different quarters, I think Baba's voice remained constant to ensure that the provisions of the constitution on devolving not just the existing functions, but even further functions as prescribed in the constitution were fully devolved to ensure that both the letter and spirit of the constitution was adhered to. So we celebrate him, and the Constitution of Kenya is partly because of his efforts and his passion to make a better Kenya. In the area of elections, democracy, and reconciliation, again, he knew for sure elections are divisive. Elections come, one person wins or the other one, but ultimately it's not the person who wins, it is the country. Actions that sometimes could undermine the future, the stability, The goodwill we have created over time should not be swallowed because of a single election or the outcome of an election. And therefore, Baba was in the forefront. When an election was over, be it at maybe at the county level, at the national level, if he won, he would celebrate. If he didn't win, he knew there would be another election and that there should be no reason for us to burn our country because we don't agree on a particular election. So again, he must be given full credit for the stability that we see in our country and the respect for Kenya democracy that we have had over the years. And many know that a lot of the things that Kenya does, even other countries in the region, will follow suit. So Kenya becomes a pioneer, not only just in having elections, managing them, and also whatever other circumstances that come thereafter, he would put the country first. And for him, we really want to thank him. As we have said also, he would call out that which was not right, even when it meant going against the grain, going against powerful forces. Baba knew what was good for Kenya, and he said it. But he also said it in a manner that respected the Constitution. So many of us will recall last year when we were going through situations, he stood out and said, we cannot allow our country to go that direction. And for that reason, we must seek solutions within the Constitution, within the laws of the land, so that we do not go away that tomorrow may be injurious to the whole country. And for that reason, the broad-based government was initiated, and we also want to thank him and the president for putting the nation first. And this is what makes Kenya different. This is what makes Kenya stable. And that's why even investments in Kenya are higher, because people believe that irrespective of the elections, Kenya will remain what it is now, 5 years, 10 years, and so on. That constitutional respect, that constitutionalism becomes very important. And we want to thank Baba. Lastly also is to mention that Baba had as much comfort in the red carpet space, in top diplomacy and protocols. He would go from one palace to the other, from State House to all the government offices. But also when it meant to go to the trenches, he would do it with such ease that to make Kenya what it is today. So we celebrate him. We thank his family for the many personal and difficult sacrifices that they made, because everybody comes from a family, and these sacrifices sometimes are borne by the family. But I think in all, we say, Baba, rest in peace. We'll forever remember your contribution to our nation. Thank you. Yeah, but let's manage that well. It's because of the... Yeah. Let's manage it better, isn't it? Please feel free. Many times, many times, Papa has chosen Kenya again and again over his political interests. We have seen many sacrifices that Papa has made for the sake of this nation. And we continue saying thank you for the service which he rendered to this nation. Kenya is standing tall among the communities of nation because of many contributions that many leaders have made, but the contribution that Papa has made stood out in a very big manner. Again, it's a difficult moment for the nation, and the memories of Baba can only be a blessing to all of us, if especially those who are in executive are going to work extremely hard to ensure that the ideals of Papa, and for instance, the public service, we have to work as much, hard enough to ensure the public service of the Republic of Kenya serves the people of Kenya well. These are the ideals, the aspiration of Baba. And not only the public service, but all the sectors, so that memories of Baba can be indeed a blessing for all of us. It is true that the family has made many sacrifices. We continue to thank the family of Baba, Mama Indah, the sons and daughters of Baba, for the sacrifices also they have made to give Baba to Kenyans. So this moment, we continue to mourn and we continue to ask all Kenyans to remain calm. It's a moment for our nation to reflect on many things that Baba has done for this nation and to see how all those many things that Baba has made a sacrifice can be a blessing for all of us so that we can make our country even much, much better. With those remarks, I send my personal condolences to Mama Indah, to the family at this very delicate moment. We continue to stand with the family and we continue to stand with all Kenyans. And we are here at Lee Funeral Home as government representatives sent here by the President William Ruto to ensure that anything that is happening here is according to the plan as far as the government of His Excellency William Ruto has planned. And we are committed to ensure we give Baba the best befitting send-off as a hero, as a great son of our nation. Let me also take this opportunity to convey my prayers to the family of the late Honorable Raila Odinga and the entire nation for this loss that is very devastating. I knew Baba for quite a long time myself at a personal level. I remember when I was the principal of a North Science Secondary School in Narok County, Transmara. He played a critical role in transforming the school by providing us computers and also supporting the construction of teachers' quarters. But above that, through the Raila Odinga Foundation, he was also able to touch the lives of very many children across the country who required educational support, bursaries, and not just that, but other humanitarian aspects. And so, aside from the political angle, which obviously has influenced the country, he had a touch on the children. He had a touch on the education of the people of Kenya, and also a touch on the humanitarian aspects that really help the community. And so I remember him in a very special way personally, and he's such a magnanimous person who was always ready to forgive, but also who is ready to stand firm whenever the rights of the people, the needs of the people, and he always put the nation above self. So as we all mourn this great leader, let us keep on praying for his family, for the country, and even for peace and tranquility as we continue during this particular moment. I also join, therefore, on behalf of the State Department for Tourism and my principal secretary's colleagues, who are also, a number of them are at going to the airport and also in other areas, to ensure that we also join during this time of mourning. And I'm sure his legacy will live forever. What he has done will live forever. And let's continue praying for his family to be strong during this particular moment. And with that, I also send my condolences, personal condolences, and prayers during this painful time. Thank you. Thank you. But that is tomorrow, isn't it? But no, the viewing was supposed to be today at noon. So how you feeling? Yes. Jamaa anazunguka hii town bwana. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ mũtambo-inĩ ũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩaranĩria na ataramu matiganĩte. Tũrathiĩ na mbere tũgĩcakayaga mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ũrĩa wakĩrĩ Prime Minister bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013. Nĩwe tũrathiĩ na mbere tũgĩcakayaga. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kuma kũrĩa India na wacoka watwarwo nginyagia Lee Funeral Home kũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩu na kũharĩrĩrio nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa akenya magũkorwo na kanya ga gũkorwo makĩmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Na maũndũ macio tũrathiĩ tũrũmanĩrĩire namo kũrĩa Lee. Atongoria matiganĩte no maragĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia nĩguo kũheana itĩo ciao cia mũthia. Ica ikuhĩ nĩ twakĩona minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩheana ndũmĩrĩri yake arĩ kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Lee, na nĩ agĩkĩgeria kũririkana mũtongoria ti Raila Odinga na maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩkĩra bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũkĩrĩ ona mbunge angĩ na atongoria aingĩ a ikĩro citiganĩte arĩa magĩkorwo magĩkinyia kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ ya Lee. Atongoria no aingĩ magũgĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia mwena ũcio, na nĩ tũgĩthiĩte na mbere na kwamba hema citũ mwena ũcio gũtigĩrĩra atĩ maũndũ rĩrĩa marahanĩka na ũrĩa marahanĩka nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkinyĩria. Ona mũtongoria ũngĩ uma ho na nĩ akĩheana ndũmĩrĩri ciake cia macakaya nĩ Lee Kinyanjui, minister wa wonjoria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na gatagatĩ-inĩ kau wakiri Makau Mutua onake no agũkĩarĩtie hau gabere cigĩmainie na mũtongoria ti Raila Odinga na gũkĩmũririkana na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa makĩrutithanĩtie wĩra kwa ihinda rĩtakĩnyihĩire mĩaka 40 na magagĩkorwo matwarithanĩtie hamwe wega ũũ maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na ũteti, na ningĩ akĩmũririkana na njĩra ya ũrĩa anyitire itemi rĩnene mũno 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 harĩ kũrehe mogarũrũku ma gĩgatiba mwaka-inĩ wa 2010, mogarũrũku marĩa magĩũkire na maũndũ matiganĩte, ũhoro wĩgiĩ ihoto cia Akenya, ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre mwega, ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩririkana mũno mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya. Nĩ ngatho mũno mũno kũrĩ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtwĩra nĩ marakĩririkana Raila Odinga na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ wega ngorwo ngĩgweta amwe ao atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanji arauga atĩ Raila nĩ arendekete nĩ arũmĩrĩri ake arĩ muoyo na ona rĩrĩ akuĩte. Ũcio nĩ woni wa ũmwe wa arĩa maragĩtwĩrorera. Chantel Waithera arauga rest in peace Raila Odinga. Ngash Peter arauga our heroes. Ndagĩciria arakĩgeria gũkĩringithania ũcamba wa Raila Odinga na atongoria arĩa manakĩgweteka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marĩ ta njamba cia bũrũri. Moses Oluba arauga you left us in darkness baba, may your soul rest in peace. Asante sana Moses Oluba. Mark arauga rest in peace baba. Aingĩ nĩ arĩa marakiuga rest in peace. Kare Kathairo noguo arakiuga. Damaris Harris Penny arauga rest in peace. Asanteni sana Lucy Waroe. Waroe na Waroe no ti Waroe ĩrĩa ũĩ, Waroe nĩ Waroe, Waroe. Rest in peace our hero. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio cirathiĩ na mbere citũkinyĩire. Gũkĩrĩ ona angĩ maragĩtũma ndũmĩrĩri cigĩtiganĩte cia gũkĩgeria gũkĩririkana Raila Odinga na maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩkinyanĩria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaaramu ũngĩ ũmũthĩ. Tũrathiĩ ũguo tũgagĩkorwo na mũtaaramu ũmwe agatũhe meciria ngũrani Ũngĩ na no tũgĩkoretwo twĩna atongoria magĩtiganĩte arĩa tũgĩikarĩte thĩ nao haha makĩgeria gũkĩririkana mũtũrĩre wa Raila Odinga, na ona itĩna rĩrĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka. Twĩna mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti na mũtongoria mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi, nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩario o tũgĩthiaga kũndũ na kũndũ, tũgathiĩ mbunge na tũgagĩthiĩ kũrĩa Lee Funeral Home na tũgagĩthiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa kũrĩ na macakaya ma kũririkana Raila Odinga. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Na nĩ wega nĩ gũkĩona mwathani nake no agĩkũigĩte wega. Ndiatigĩte wĩna kĩhara kĩnene. No kĩraneneha tondũ mĩaka nayo no ĩragĩthiĩ. No kĩrathiĩ gĩkĩgũagĩra. Na ndũĩ ũgĩkũyũ-inĩ tũigaga kĩhara nĩ gũkĩgĩa indo. Nĩ kũgĩa indo no ũgĩkorwo nakĩo nĩ ũndũ wa gũthũa nĩ ũndũ wa mathĩna. Rĩu twacoka gũgĩta harambĩ ũgacoka gũkĩrehe indo. Ũgagĩcoka gũgĩkira kĩroro ũguo. Andũ arĩa mena ihera rĩ, nĩ ndatigĩrĩire magĩethwo bũrũri-inĩ ĩno warĩ wa Zambia kana warĩ wa kĩ, tondũ merekanaga mena ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩguo. Na no makorwo nginya na gold ya ũgĩ. Ya ũgĩ. No rĩu rĩ, kĩhara maita maingĩ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, maigaga nĩ indo. No naguo ũgĩ rĩ, tondũ nginya he nyamũ ya mũithĩramu yugaga atĩrĩrĩ, akili ni nywele. Akili ni nywele. Rĩu nĩwona rĩu maũndũ macio maratwarana atĩa? No ta ũrĩa mũgĩkũyũ oigaga kũrĩa mũno rĩ, nĩ kuoria nda. Na mũgĩkũyũ agacoka akoiga atĩrĩrĩ, mwana mwega no kĩ? No nda. Na rĩu no igua rĩu maũndũ macio matũ. Anga nĩ ũkĩte ũnjerekeire. Rĩu tũgakiuga no wega, tondũ ona gũkĩrĩ ona kĩeha kĩu tũkĩrĩ onakĩo. Maũndũ ma dunia no magũgĩthiĩ na mbere. Na maũndũ marĩa mangĩ namo no magũgĩkĩka. Na mũgĩkũyũ o hau tũcoke oigaga atĩrĩrĩ, yarĩ iria yeka atĩa? Yakua. Yarĩ iria yakua. Yaganagwo iria yakua. Rĩu koguo rĩu mũtũrĩre wa Raila nĩ wa mbere twambe tũtware rambirambi citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ ake na arĩa matarainio nao ona ta bũrũri, tondũ agĩkoretwo akĩrĩ mũtongoria njamba mũno, nĩ mũndũ ũkĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Ona kahinda kau mwathani amũnete nĩ kahinda kega mũno. In fact nĩ kahinda karĩa tugaga very prime ka mũndũ ta mũthuri akĩgeria gwatha rũrĩrĩ rwake, akĩgeria gwatha bũrũri, ona akĩgeria gwatha dunia. Tondũ nĩ mũndũ wakĩrĩ na experience nyingĩ mũno. Ta rĩu ona ngĩũka na barabara nĩ nguonaga o ũguo watũthomera haha andũ maratũma macakaya mao rambirambi. Na ndona ona he kĩrabu gĩtagwo Arsenal. Nakĩo no gĩatũma rambirambi ciakĩo. Nĩ ndona ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩrabu kĩa Arsenal. Kĩa Arsenal. Na actually ona nginya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge rĩ, Moses Wetangula na mbunge angĩ nĩ mamũtambũra mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrũmĩrĩri wa mũbira. Wa mũbira na mũno kĩrabu kĩa Arsenal na Gor Mahia. Ni exactly. Nĩ akoretwo mũstari wa mbere. Ona nĩ ũkĩririkana ona he kabica kangĩ ndĩronaga arĩ kijana. Kwĩ hĩndĩ ateng'erete gũthiĩ kũbunga mbaũ no ĩgĩkiuma nja hanini. No andũ nĩ magĩkenire mũno tondũ akĩrĩ o mũthaki. Arĩ mũthaki wa mũbira? Arĩ mũthaki wa mũbira arĩ kĩmwana. Nĩ kuonania nĩ passion ĩrĩa arakoragwo arĩ nayo na thĩinĩ wa ũhoro wa mĩthako. Na nĩ ũkũririkana ona kwĩ hĩndĩ makĩaria na Kibaki ũhoro wa mĩthako, kwĩ ngerekano nyingĩ mũno aheanaga. Akaiga mũbira wa magũrũ ũthakagwo nĩ andũ mena tũbunjo hanini, mũbira wa cricket ũguo no agĩkinyĩra harĩa President Kibaki agĩthakaga wa kĩrĩa wa golf. Akiuga mũbira wa golf naguo ũthakagwo nĩ kĩ? Nĩ gentleman. Nĩ gentleman. Koguo in a gentleman way. Koguo rugby nĩguo ugire ũthakagwo nĩ mĩitũ. Nĩ mĩitũ, reke tũtige kũhũthĩra kiugo kĩu. Nĩ mĩthagi, mĩte mĩthagi. He kiugo ahũthĩrire kĩarĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ũtaũku wake nĩ ndaririkana ngerekano. Nĩ waririkana ngerekano. Koguo nĩ mũndũ wakoragwo na experience na nĩ mũndũ warĩ very humor na maũndũ make, tondũ Raila ti mũndũ ũrĩa mũngĩraikarire thĩ ũmboeke. Na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo ũnene-inĩ na ta ũnene wa bũrũri nginya ona ũnene wa tuge ta clan. Koguo nĩ mũndũ understandĩte ũnene nĩ kwĩnyihia, tondũ mũngĩaikaria ta nĩ nyonaga atongoria ta amwe ona mũngĩthiĩ nao mwambĩrĩrie kũhana tarĩ tũmaũndũ mũraranĩria tũtagũka wega, nĩwona mũtongoria ũcio nĩ arakara mũno. No kona nona no ahũthĩre hinya wake gũkwandamisa amĩkicua ndũreka atĩa ndũraiguĩka. No Raila ona mũngĩrakarania nake rĩ, aimaga ona kĩũndũ kĩa jokes tondũ nĩoĩ maũndũ maya no ũrĩ o mũndũ na noĩ no ũkorwo na weakness ciaku na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ti mũndũ wakoragwo akĩnyita maũndũ na hinya mũno. Tũkiuge nĩtworĩrwo nĩ njamba nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gĩkuũ gĩake ti gĩkuũ onokorwo kũrĩ mĩhuhu ĩragĩthiaga na mbere, no ti gĩkuũ andũ marapredictaga mũno. Tondũ nĩ ũkũririkana ona mũtongoria witũ ũgwĩtwo Gachagua oigire nĩ akũmũbatara mũno nĩguo makinye harĩa kĩ 2027 nĩguo makĩng'ethanĩra. No ũcio nĩ ũhoro-inĩ wa ũteti. No rĩu kĩũmũndũ nĩ tworĩrwo nĩ njamba ya hinya mũno na Ngandera arĩ na history nene mũno ya maũndũ ma bũrũri-inĩ. Tau nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩno twokaga maũndũ ma multi-party. Andũ aya makĩnyitanagĩra nao. No rĩu ngũka kamwena ka mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Njindo Matiba. Nĩ ũgũkĩmenya nĩ makĩhingĩrĩtwo kũrĩa Nyayo House. Ngwĩciria imwe nĩcio cikoretwo ciĩ thĩna wa mwĩrĩ wake. Tondũ kũhingĩrwo njera na tocha icio mekagwo rĩ, nĩ itigaga mark nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ ũkũririkana gwa kahinda kanene mũno Honorable Raila Odinga nĩ akoretwo agĩthiĩ check up mũno cia mwĩrĩ. As a result cia njera iria ekire atĩa, tondũ nĩ ũkũmenya nĩ ahingĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo thirikari ya kahinda kau yarĩ very brutal. Ndũrendwo wakiri, ndũrĩ turayo, ndũrĩ na kũ, we ũraigwo kũ ũraigwo kũu thĩinĩ no gũgũtocha maragũtocha. In fact hĩndĩ ya 2017 hĩndĩ ya debate ya presidential candidates nĩ atarĩirie tondũ he handũ aigĩtwo ũguo harĩ na ũtheri mũingĩ. Nĩguo akiuma hau ũguo agĩthiĩ handũ hatarĩ na ũtheri na agĩtarĩria akiuga kĩrĩa gĩatũma nyume hau ũguo nĩ thiĩ harĩa nĩ tondũ maitho makwa nĩ matuĩkaga affected na ũtheri na nĩkĩo nginya makoragwo rĩngĩ ũkaĩ ũgaikara ũkona nĩ eka ũguo na ngacibũ tondũ rĩngĩ nĩ maitaga maĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩu ũratarĩria. Maũndũ macio na nĩmo rĩu tũrona rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkuona thirikari ta ĩno ya mũndũ mũgathe president ũgwĩtwo Ruto ĩkĩnyita anake ta acio ĩgathiĩ kũmahingĩra kũndũ mataramenyeka nĩ nakũ na kũrĩa kũngĩ, niĩ hakwa no ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno tondũ wamenya effect iria cicokaga kũrũmĩrĩra mũndũ thutha-inĩ wa maũndũ marĩkũ maũndũ-inĩ macio. Rĩu tũkiuge rĩu hĩndĩ ĩyo makĩhingĩrĩtwo kũrĩa na Itawan kũrĩa na Matiba, mũtũrĩre kwanja wa Matiba nĩ wathũkire mũno. Na ndĩrenda nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mbica-inĩ iria tondũ arĩa nĩ arũmĩrĩri a mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka na rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge. Ngwĩciria haha nĩ mbunge akorwo ndirahĩtia na nĩ magĩkinyĩtie kwa ũingĩ wao. Ririkana atĩ kũringana na program ũrĩa ĩbangĩtwo ciehanda thaa 6 nĩguo mwĩrĩ wake ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũrehetwo gũkũ thĩinĩ wa mbunge nĩguo makorwo makĩ kana Akenya maheo kanya kau ga gũkorwo makĩrorera. No nĩ kũronekana ta kidogo kũranjĩrĩria kũgĩa na pressure ya gũkorwo arũmĩrĩri nĩ magĩkinyirie kwa ũingĩ na ngwĩciria mwĩrĩ ndũrĩ ũragĩkinya tondũ ũkĩrĩ kũrĩa Lee Funeral Home ũkĩharĩrio na njĩra ĩrĩa atĩ nĩ ũgũkĩhota gũkĩrutwo mũingĩ-inĩ na gũkĩigwo mũingĩ-inĩ. Ambunge nĩ wacio nĩ magĩkinyĩte kũgeria kũhoreria arũmĩrĩri acio arĩa ĩno nĩ gate ya kũingĩra harĩa Senate na ambunge aya nĩ magĩkinyĩtie nĩguo kũgeria gũkĩmahoreria matigakĩambĩrĩrie gũkĩrehe disorder. Mũthenya wa ira Secretary General wa kĩama kĩa ODM na mbere ya nginyĩte hau ũguo ũyũ nĩ mũmbunge wa Rarienda akĩgeria kũmahoreria oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino akĩgeria kũhoreria arũmĩrĩri aya. Ambunge aya erĩ nĩ ambunge makoretwo marĩ arũmĩrĩri a hakuhĩ mũno a mũtongoria wa ODM Raila Odinga na koguo no magĩkoretwo kana no magĩkoretwo na ũrũmĩrĩri wao ũkĩrĩ o mũnene na rĩu no marakĩgeria gũkĩiguithia mũingĩ ndũga gĩthiĩ mũgarũ na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Maabithaa a borithi nĩ marakĩonekana marĩ cemba hau Nĩguo gũkĩgeria kũiga ũgitĩri gũtigakiumĩre gĩcanjama oro kĩothe. Na ngwĩciria ona tũkĩaragia oro ũguo, kĩrĩa kĩngĩ gĩtũma ambunge aya makorwo mekinyĩtie haha gũkorwo makĩgeria gũthaitha arũmĩrĩri aya matigakiume nja ya mĩtaratara, nĩ kĩguoya kĩa ũrĩa gwagĩthire mwaka mũthiru tarĩki 25. Exactly. Kĩguoya ta kĩu no gĩkorwo hihi nĩ kĩra kĩna mbunge, kana ũgwĩciria atĩa? Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, mũingĩ wĩgũcokanĩrĩra handũ, mũingĩ wa gĩthemba gĩkĩ rĩ, kũrĩ aingĩ ao nĩ arĩa mokaga marĩ very genuine, no ũndũ ũrĩa moka gwĩka, no gatagatĩ-inĩ kao rĩ, no gũtikĩagaga andũ erĩ kana atatũ makĩrĩ na thĩna. Ta ira gũkũ taũni rĩ, no nĩ andũ nĩ maraumũrũkire nĩ tondũ wa ũgĩthiĩ magĩcakayaga gĩkuũ kĩa baba. Akiuga nĩ makũgeria ũrĩa makũhota makorwo makĩiga ũgitĩri ũrĩa ũhana. Taguo no ngĩrora mbica iria nĩ ũrona andũ acio mahicĩte nginya ngĩti igũrũ wa bunge, na nĩwona marĩ very peaceful, no okorwo nĩ mahicĩte nginya kũrĩa igũrũ. Na rĩu ngwĩciria ũrĩa marageria gwĩka ambunge gũkũ nĩmageria kũmatũriza, tondũ nyingĩ tũtigũkĩenda tũke kũmoni bwana Raila, nyingĩ naguo tũgĩe mathĩna mangĩ makumĩra hau gatagatĩ-inĩ. Ngwĩciria nĩkĩo ũrona marĩ very active, tondũ tũtingĩkĩenda nyingĩ nĩ twaruci muoyo ũmwe wa mũtongoria, nyingĩ nakuo kũrĩa naguo tũgĩe na casualties cia kĩrĩa. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo marageria gũkĩmahoreria na njĩra nene ũguo, no wananchi o harĩa marĩ, tondũ ona ithuĩ no maragĩtũthikĩrĩria, nĩ wega onao magĩkorwo na thayũ, makĩũmĩrĩria ngoro ciao, tondũ tũkĩũrĩirwo ithuothe, ti gũkiuga atĩ no arĩa makĩrĩ kũrĩa, ithuĩ tũrĩ gũkũ na arĩa marĩ mĩciĩ maratũthikĩrĩria. Mũndũ wendete thayũ, tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ ũcio, tũthiĩte na mbere. Nayo mbica ĩno mwĩroreri wa Kameme TV gĩkomio kana ũkĩigwo na kanya ga kũgerera hau na gũkĩmũhe itĩo cia mũthia. Mabithaa arĩa mararangĩra na marahang'ania na maũndũ a kĩmbirarũ, koguo nĩ kuonania atĩ maũndũ magathĩkĩtwo na mĩtaratara ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ Raila Odinga nĩ akĩheo gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ya seneta wa kũrĩa Narok, Ledama Olekina, akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ arũmĩrĩri arĩa magĩkinyĩte kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. Sana kuweza kuwa na viewing ya marehemu Raila Amolo Odinga hapa katika bunge. So naomba Wakenya wote Ũcio nĩ seneta wa Narok thia hihi ũkĩhore kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa kũrĩ na andũ angĩ onao maragĩcaka kumi kwenda mbele. Yeye mzee kama angekuwa hai na angeretire leo aseme mimi siko kwa siasa, kwa amepeleka hiyo kazi mahali hapo. So jinsi mwenye chama mwanzi alitaka iende. Asante sana. Basi ni viongozi wa dini hawa, ikiwemo ile dini ya Kiislamu na ile ya Kikristo, basi wakija pamoja kuweza kumkumbuka kiongozi huyu Prime Minister Raila Amolo Odinga. Tisa basi ni hali tu ya tanzia na pia vile vile basi huzuni imeweza kutanda ukanda mzima wa pwani, na moja kwa moja basi nikitoka hapa nitaweza kwenda kule kuweza kukutana na yale makundi ya vijana ambayo tayari basi yanaendeleza maandamano ya kuweza kumkumbuka huyu kiongozi Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kwako studio. Kabla sija kuachilia, swali moja tu, maandamano haya ambayo umeyataja ni maandamano ambayo ni ya namna gani? Tumeshuhudia kushuhudia kwamba wakati mwingine maandamano kama haya yanafanyika na kunakuwa na uharibifu wa mali, uvujaji wa vitu, kumekuwa vipi? Ucio ni Boniface Msangi ni mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndanagĩkorwo anjigua nĩ atĩa hihi ngũkĩendaga agĩtũtaũrĩre maũndũ ũrĩa makĩhana mwena ũcio. Twacoka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi harĩa nĩ bunge-inĩ ya bũrũri, na noho tũragĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ gĩkinyĩtie kũu ũguo. Ririkana maũndũ maya ti mĩbango atĩ ĩkoretwo yagĩte ya gwĩka maũndũ atĩ hihi, no nĩ ũramenya atĩ mwĩrori wa Kameme TV ngũririkanie Prime Minister wa tene Raila Odinga nĩ atigĩte andĩka atĩ we angĩenda gũthikwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 72, na koguo maũndũ mothe marĩa marahanĩka marahanĩka na njĩra ya gũteng'erania na ihinda. Koguo mwĩrĩ kuma kũrĩa JKIA gũtwarwo Lee kũrehwo haha, hihi no kũrĩgĩa na gũcererwo haha na harĩa ũguo hanini ndagĩka 1 2 3 ũguo ũngĩringithania na kwa mũhiano bwana Mwangi, ũrĩa state funeral kwa mũhiano ta ya former president Mwai wa Kibaki nĩ kwarĩ na ihinda rĩa kũigana to gũtiakĩrĩ na ũkunderu ũcio wa mathaa kana mĩthenya ũrĩa rĩngĩ ĩngĩakĩhanĩkire, nĩ kwarĩ na ihinda rĩu ũguo. Hihi ngũrani nene ĩrĩa tũkuona nĩ ĩhana atĩa? Wa mbere harĩ mũndũ ndĩiguĩte ũria atĩrĩrĩ, Raila arenda gũtwarwo bunge nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ nĩ mũndũ ũikarĩte bunge kwa kahinda kanene mũno, mĩaka ta 20, agacoka agatuĩka prime minister wa bũrũri. Koguo rĩu nĩkĩo harĩ na bata mũno, no nginya angĩratwarirwo kũrĩa bunge nĩguo aheo gĩtĩo gĩake na kahinda karĩa akoretwo bunge na agĩthondeka mawatho gwa kahinda kau kanene mũno. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma one mĩbango ĩno ĩkĩhanyũkio ta ũguo ũragweta mathaa 72 nĩ tondũ thĩinĩ wa culture ĩno ya kĩrĩa ya the rules nĩ ĩtĩkaga money nene mũno na nĩ indo nyingĩ mũno nĩ ihũthĩkaga. Ona rĩngĩ maũndũ macio manoneka rĩngĩ ũkaigua kũrĩ o mĩrĩ ĩkire atĩa, kũrĩ o mĩrĩ ĩteirwo thĩinĩ wa gacagaca icio, na tondũ nĩ akoretwo arĩ mũtongoria wa andũ aya gwa kahinda kanene mũno rĩ, ndĩrenda wambĩtĩre oro ũguo, na ũnjĩtĩkĩrie tũgaikara tũgĩthiangaga ũguo, twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya Ledama Olekina, tũigue nĩ maũndũ marĩkũ arauga. Kasarani, tafadhali. Mheshimiwa Osoro, pengine unaweza kusema nini kuhusu hali ilivyo sasa hivi hapa? No, ni kwa sababu bunge ni ndogo sana kwa baba. Baba is too big for bunge. Ukiangalia gate zote, hii gate imejaa, gate ingine huko juu imejaa, gate ya huku chini yote imejaa, na JKIA imejaa. Baba being a movement, bunge cannot be sufficient for him. Kwa sababu hata kupanga queue italeta shida na italeta stampede na tupate casualties wengine, fatalities wengine wenye hatutaki. Ndio tunaambia wananchi, Baba being an enigma, sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA, unaelekea Kasarani straight. Na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Ni kauli kutoka kwa wabunge ambao wamekusanyika hapa na umepata kuwasikia kwamba wanatoa amri, wanajaribu kusema kwamba sasa mwili wa hayati Raila Odinga hautatazamwa hapa na Wakenya ambao wamejitokeza, manake idadi ya Wakenya acio nĩ ambunge makĩheana ndũmĩrĩri ya maũndũ ũrĩa makũhanĩka na rĩu kwaiguĩka ta gũkũgĩa na mogarũrũku atĩ mwĩrĩ wa Raila Odinga ũrĩa uma ũkorwo ũkĩrorerwo harĩa thĩinĩ wa bunge, rĩu korwo na mogarũrũku atĩ ũtwarwo kũrĩa mwena wa Kasarani, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩaneneha mũno mũno kũrĩa thĩinĩ wa bunge, na gĩakorwo atĩ hihi kũngĩambĩrĩria kũgĩa na mũthigithano hau ũguo, ona no ũgĩkore andũ rĩngĩ nĩ magĩteire mĩoyo yao, na noguo ngwĩciria ũgũthiĩte gũtarĩria tondũ ona hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na niĩ nĩ ndirikanaga ndarĩ mbunge gũkĩgeria gũkĩmenyithia eroreri aitũ a Kameme TV, nĩ kwarĩ na order na makiri maingĩ ma andũ nĩ meyumĩririe gũka kũmugĩra itĩo cia mũthia, oro ũndũ ũmwe na Mogarũrũku ta macio ũguo nĩ ũkuona ta mena bata? Kũringana na stature ya mũndũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga, tondũ thĩinĩ wa history ĩno itũ ya Kenya, nowe mũndũ ũrĩa ũratigarĩte wĩna following ya mũhĩrĩga ũcio mũnene mũno, na nowe mũndũ ũrĩa ũratigarĩte wĩna history nene mũno ya bũrũri. Koguo thĩinĩ wa kahinda kau gake nĩ akoretwo athondeka ũrata na andũ aingĩ mũno. Na nĩ ma tondũ mbica icio no akĩona nĩ manjĩrĩria kũrutania, nĩ mambia harĩa kũrutania kũrĩa mekũharĩrĩirie bendera nĩ yakũnjwo. Ndirakĩmenya kana nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona ũrĩa mbica icio cirenda kũheana ndũmĩrĩri. Ona ũguo meciria na ihenya rĩ, ona nĩ njĩra njega mũno, tondũ nĩ ũĩ mũhĩrĩga ũyũ witũ wa andũ ma kuma kũrĩa Nyanza nĩ marĩ also emotion nyingĩ mũno, makĩrĩra, na no kũrĩ makũrĩra makegaragaria thĩ, kũrĩ makũrĩra magathiĩ kũrĩa kũngĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ makũbatara space nene ya mũndũ ũkwenda kũmon Raila na njĩra o ĩrĩa yothe angĩkorwo arĩ nayo. Koguo reke njuge ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa meciria macio ma naihenya mũno. Second, ũcoke ũmenye rĩu mbunge harĩa ĩrĩ, ĩ town center, na town center kũrĩ indo nyingĩ mũno cingĩthũka, tondũ nĩ ũĩ rĩu andũ mekũingĩha ũguo, kũrĩ o mĩkora nayo ĩbangaga ĩgoka maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu koguo reke tuge nĩ meciria wega mũno, na nĩ ma relief ona taũni ĩno itũ ya Nairobi, ndĩkae, tondũ andũ mangĩara andũ ũngĩmaiga kahinda kanene mũno, tondũ ũngĩigua mwĩrĩ ũcio no wonwo nginya thaa 2 cia ũtukũ, na marĩ o hau maigĩte hau. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mena kũnja magakorwo marĩ very idle, na rĩu those idle minds nĩcio tugaga nĩ devil's workshop. Rĩu koguo rĩu nĩ wega ũguo meciria, reke mathiĩ kũrĩa Kasarani, kĩharo nĩ kĩnene, kĩna mĩrango mĩingĩ. Wĩkĩrĩtwo mũkonde kũrĩa makoragwo magĩthiĩ, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ wa kũrĩa nĩ atĩ nĩ kwarũgamio mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ kũrĩa mbunge, na nĩ ma harĩ na mbica icio cirakĩheana dalili ya kũigana kuonania atĩ mĩhang'o ĩyo kana maũndũ macio nĩ ma mbũrwo nginya harĩa hakũharĩrĩirio bendera no icio cigĩkũnjwo, harĩa hakũharĩrĩirio nĩ mbirarũ atĩ hakorwo nĩho mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũkorwo ũkĩigwo, nĩ hau nĩ hambũranio. Rĩu nĩ ta gũkiuga atĩ tũgweterera kũigua ndũmĩrĩri ya nĩkũ hema ĩno ĩgũcoka yambwo, na rĩu ũũ nĩ ta kuga atĩa harĩ mahinda ũrĩa marabatiĩ gũkorwo mabangĩtwo na kũringana na ũrĩa mahinda macio makunderete? Mahinda macio makunderu mũno, tondũ kũringana na ũrĩa deputy president araragia hwaĩ, na mĩtaratara ya maũndũ maya ũrĩa magĩrĩire gũthiĩ, na mahinda macio no nginya nĩ tũgũkĩmahoya, tondũ arũmĩrĩri aya nao nĩ aingĩ mũno, na ũmenye rĩu aya mambĩrĩria gũthiĩ, tondũ already angĩkorwo merwo nĩ Kasarani, already me njĩra-inĩ magĩthiĩ, ũmenye rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ. Koguo rĩu ndigwĩciria aya marambũra gũkũ nĩo marathiĩ kũbanga kũrĩa, ngwĩciria already kũrĩa kwĩna timu ĩngĩ already ĩkinyire, ĩrabanga harĩa kũigwo, nĩguo andũ magĩkinya rĩ mambĩrĩrie gũthiĩ na mbere, tondũ wa kũhĩtana na mahinda ũguo marathiĩ. Tondũ ona nĩ ndonire marĩ na thĩna mũingĩ mũno hwaĩ wa gũtarĩria ũhoro wa mathaa 72, ũrĩa magũkinya, na ũrĩa gũthiĩ, tondũ rĩu nĩ ũĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũyũ nginya barabara-inĩ jamu no ĩgĩe nyingĩ mũno. Okorwo nĩ ta kũrĩa Ribenero no akĩona gũkĩrĩ mawĩra ma kũbatara kũrutwo, kũrĩ ona atongoria marathiĩ. Koguo nĩ ũkuona mahinda nĩ marabatara kũrorwo mũno, na rĩu hekũgĩa rĩu na kaũndũ ta gaka gamba gũcenjia, ũmenye rĩu waria ũhoro wa ta ithaa rĩmwe kana mathaa 2 makwamba gwĩka atĩa, gũkorwo gũikarĩte oro ũguo. Koguo no nĩ tũkũhoya gũthiĩ wega, tondũ nĩ ha tũkwaragia tũkaiga ũhoro wa mathaa make na ũrĩa abangĩte maũndũ maya. Niĩ ngĩrora na muonere wakwa nĩ ndĩronaga Raila nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩthĩnania na thirikari rĩ, na ũrĩa makoretwo magĩtimũrana na thirikari, na nĩ stature yake ĩngĩrahanĩkire tarĩ thirikari ya muoya rĩ, no kũgĩe na ũrũrũ mũingĩ mũno, na no kũgĩe na haro nyingĩ mũno. Koguo ngwĩciria hakiri-inĩ ciake, tondũ nĩonaga thirikari ĩngĩ no ĩmuoe, nĩonaga no athiĩ the natural way toguo aragĩthire na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu koguo rĩu ngwĩciria hakiri-inĩ ciake, tondũ nĩonete mawathani ma bũrũri na mabũrũri ũrĩa mokaga makarehe thĩna. Ngwĩciria nĩonete angĩkorwo nĩ ta thirikari for example ĩngĩramuoire, ndakũbatara mahinda macio maingĩ, tondũ ũrĩa mahinda namo maraikara marĩ maingĩ, Noguo bũrũri naguo ũthiaga ũgĩkaga atĩa. No nĩ wega tũtherie nĩguo gũtikagĩe na ndũmĩrĩri ĩngĩ hana teragucio hau ũguo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho nĩ atĩ Raila Odinga arathiĩte kũrigitwo bũrũri wa Of course, India. Of course. Na hihi gũtirarĩ na ũgwati ona ũmwe aranĩrĩire atĩ wa kuga atĩ ena guoya wa ũgwati. mũthemba ũyũ kana ũyũ. Ĩĩ nĩkuo ndĩroiga atĩrĩrĩ, meciria make na hau kabere tondũ ndenakiuga hĩndĩ ĩno atĩ arakĩrĩ na kĩrĩa. Ndũĩ nĩkĩo tũgĩthathaũraga maũndũ. Nĩonete nĩguo bũrũri na nĩkĩo ngwenda gũka ha thayũ. Ha thayũ wa mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria Raila Odinga. Kũrĩ andũ aingĩ matarahotete ku understand thayũ wake nĩ kuga atĩa. Especially ta gũkũ gwitũ Mount Kenya. Tondũ Raila ararĩ mwende mĩena yothe. Arĩ mwende nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩ mwende nĩ arĩa marĩ nja. No gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kwa mĩaka mĩingĩ nĩ twendete Raila mũno, no andũ mamwendete arĩ opposition. Tondũ nĩoĩ gũkocoa kĩ? Nĩoĩ gũkocoa thirikari. Rĩu harĩa ũronaga moka mahana ta maratigana nĩ harĩa aingĩra kĩ? Thĩinĩ wa thirikari. No both side gũtirĩ mwena atararĩ kĩ? Atararĩ mwende. Gũkocoa thirikari maraigaga nĩ namba kĩ? Nĩ namba ĩmwe. No rĩu tũkiuge tondũ maũndũ macio naguo nĩguo makĩhana. Tondũ nĩ ũkũririkana nginya ona hĩndĩ ĩno twarĩ na 207 post election. Ona andũ aingĩ ona hĩndĩ ya twanakorwo nake tondũ niĩ nĩ ngĩkoretwo na privilege ya gũthiĩ nake handũ thabarĩ. Hĩndĩ ĩno arĩ prime minister nĩ ahetwo rũhonge rwetagwo Greening Initiative rwa kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na arĩ na budget nene mũno. Wa thayũ. Koguo rĩu nĩ ahotete gũkorwo na kanya gaitũ ga kwaranĩria na ithuĩ na gatwĩra tũkũhota kũrutithania wĩra. Nĩ mũndũ ũkwenda ũhoro ũcio wa thayũ mũno. Nĩkĩo ngugaga hĩndĩ ĩyo ya haro ya 2007 2008 nĩwe warĩ wa mbere gwĩtĩkĩra na matua marĩa mothe monekanĩte na Kofi Annan. Na kuga ũguo gwakĩhana nĩetĩkanirie naguo na bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ individual. Mathiĩ na mbere na maũndũ macio make rĩ nĩ mecokerete gwa kahinda kanene mũno tondũ nĩ ngũririkana afuasi ake ona ta rĩu our current president nĩ andũ amwe mareganaga mũno na maũndũ macio maigaga ndũkae gwĩtĩkĩra ndũkae gwĩka atĩa thirikari nĩ tũcindĩte no akamwĩra aca. Athuri acio ũguo macira rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrania nao tondũ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ individual. Tũka hĩndĩ ĩno ya 2018 nakuo nĩ ũgũkĩona nakuo akiuga bũrũri rĩ nĩ kwarĩ na nyamũ cietagwo Black Monday. Akiuga bũrũri naguo nĩ mũnene gũkĩra kĩ? Gũkĩra mũndũ individual agĩtĩkĩra kwĩnyihia magĩthiĩ makĩgeithania na President Uhuru na bũrũri ũgĩka atĩa? Ũgĩthiĩ na mbere ona rĩu tũrarĩ ona gocogoco icio hĩndĩ ĩno ya 2022. Aretĩkĩra kwĩnyihia na areka atĩa? Koguo mũndũ angĩrora mũtongoria ũyũ witũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga ũhoro wa thayũ nĩ mũndũ wendete thayũ mũno tondũ mũndũ wĩna constituency nene ũguo na following nene ũguo angĩenda bũrũri ũthũke rĩ no ũthũke na nĩ raithi mũno. Nĩ raithi mũno tondũ andũ a itũ iria ikoragwo kuo iria irehaga maũndũ marĩa matagĩrĩire rĩ no moke mamũnyite mũkono na twagagie bũrũri no ndarakinyaga kĩwango kĩrĩkũ. Koguo rĩu hau nĩ tũkũmũhe heko na nĩ tondũ wa kũigaga bũrũri-inĩ wĩna thayũ na gũcokanagĩrĩria atongoria na nĩ acokete agaka atongoria aingĩ mũno. Na tũtanakinya hau ha gwaka atongoria nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtwarithia hau wega. Ndĩrenda njikare ngĩmenyithagia mwĩroreri ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩhanĩkaga. Ũyũ nĩ senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na nowe secretary general kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. Rĩu nĩ arakĩgeria gũkĩhoreria arũmĩrĩri kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩa arũmĩrĩri kĩrĩa gĩkinyĩtie harĩa thĩinĩ kana nja wa mbunge ya bũrũri makiuma na matanya ma gũkorwo makĩona mwĩrĩ wa Raila Odinga. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ nĩ marakĩonekana matikĩrĩ na icanjama icio nyingĩ makuĩte o mathĩgĩ ma gũkĩonania makĩrĩ na thayũ. Mũthenya wa ira Secretary General ũyũ wa kĩama kĩa ODM nĩ arakorirwo akĩgeria kũũria na gĩtĩo kĩingĩ mũno mũno arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM magerie kũiga thayũ na magerie kũhe Raila Odinga gĩtĩo gĩake kĩa mũthia na njĩra ya gũkorwo makĩiga thayũ mahinda-inĩ maya maũndũ-inĩ mothe Na no tũkiuge atĩ nĩ makĩigĩte thayũ. Reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩmwe ya ĩrĩa agũkorwo akĩrekereria ya kũgeria kũiguithia arũmĩrĩri aya, angĩkorwo mĩario ĩyo nĩ mĩharĩrĩku. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akigeria kuiguithia arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM na arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, nĩguo magĩtĩkĩre mĩhango ya gũkorwo mwĩrĩ ũkĩonwo kũrĩa bunge-inĩ nĩ yamba kũrũgamio na rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio oro ihinda rĩtarĩ kũnene. Ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani toguo ambunge hau gabere makugĩte, na koguo rĩu arũmĩrĩri aya nĩ marakĩũrio magĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kasarani. Kasarani nĩ kĩharo kĩnene matanyihĩire 60,000, koguo nĩ marakĩũrio mathiĩ mwena ũcio. Na rĩu mbica ya ũnene wa Raila Odinga nĩ ĩrakĩonekana wega tondũ aya marĩ thĩinĩ wa nja wa mbunge ya bũrũri. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa andũ arĩa ndĩrakĩona kũrĩa mũthabara-inĩ wa kuma kũrĩa kĩharo kĩa JKIA gũthiĩ nginya ngwĩciria magũtanyĩte gũka taũni, nĩguo magĩcoke magĩthiĩ kana makĩone mwĩrĩ. No rĩu kũbidi mathiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ũngĩrora kĩrĩndĩ kĩu kĩ hau nja wa mbunge ya bũrũri, ũcoke ũringithanie na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ barabara-inĩ ya kuma kũrĩa JKIA, ndiũĩ kana no tũhote kuona mbica icio, ũringithanie mũingĩ ũcio na ũrĩa ũigana, nĩ ũgũkĩona atĩ Raila Odinga nĩ arakĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene mũno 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 wa Kenya arĩa maragĩtĩkĩtie maũndũ-inĩ marĩa ekaga, philosophy-inĩ yake, mwathanĩre wake kana mũtongorerie wake, maũndũ marĩa augaga megemainie na bũrũri. Nĩ ararĩ na ũrũmĩrĩri mũnene mũno mũno mũno. Nĩ wacio mbica icio cierĩ hau mwĩroreri wa Kameme TV, ĩmwe ya mbica icio tũkĩmĩamũkĩra kũgerera ũteithio wa Azimio TV. Azimio TV nĩ mũtambo ũrĩa ũragĩthondeketwo kana wathondeketwo wa ngwatanĩro ya Azimio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arũmĩrĩri ake nĩ marakorwo makĩrũmanĩra na maũndũ ũrĩa marahanĩka na rĩrĩa marahanĩka, o harĩa hothe marahanĩkĩra magakorwo makĩmemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na koguo rĩu acio nĩ arũmĩrĩri ake arĩa mauma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Wakĩona kĩu nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa makiri maingĩ ma andũ arĩa magũgĩthiĩte kwamũkĩra Raila Odinga. Nĩ acio makĩrĩ barabara-inĩ ya Mombasa Road, rungu rwa barabara ya Expressway. Mwena ũyũ ũngĩ naguo ũgagĩkorwo atĩ nĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Ĩno nĩ dalili mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ya kuonania ũnene wa Raila. Raila rĩ mũndũ warĩ mũnene mũno bũrũri-inĩ, na to bũrũri-inĩ, nginya wa nja wa bũrũri nĩ mũndũ ũĩkaine mũno. Koguo rĩu nĩ mũndũ wĩna, tondũ kĩama kĩa ODM kĩo giki kĩna arũmĩrĩri kuma 8 million, koguo acio ti andũ anini, acio nĩ andũ aingĩ mũno. No korwo maikagia kura 100% angĩatuĩkire president tene mũno, tondũ acio makĩrĩ arũmĩrĩri. No menye rĩu tũraria ũhoro wa arũmĩrĩri arĩa registered thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ, koguo acio nĩ aikia a kura. Tuge ODM o ta ũguo kũgwetete nĩ kĩama wa mbere kĩnene mũno, nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩkĩo kĩna ambunge arĩa aingĩ mũno, koguo na nokuo gĩkĩrĩ na arũmĩrĩri arĩa aingĩ mũno. Ngwĩciria kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ nĩ UDA kwa ihinda rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ. Kĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM. Nĩ ODM. Ĩ ODM, no rĩu gwa kahinda gaka rĩ, rĩu gũkĩrĩ andũ magĩthiĩte a UDA makĩeherire, Matieherete officially rekondi-inĩ. Rekondi-inĩ. Thikĩrĩria nginya Jubilee no ĩgĩtaraga ambunge ona arĩa rĩngĩ makĩonekaga ta makĩrĩ o kuo. No nĩ ũkĩmenya rĩu kĩ Azimio kũrĩ andũ makĩoirwo na makĩrĩ mwena ũrĩa magĩgĩũka mwena ũyũ a UDM. No ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ nĩ kĩama kĩna arũmĩrĩri aingĩ mũno na afuasi aingĩ mũno, koguo handũ ta mbunge rĩ nĩ handũ hanini mũno harũmĩrĩri a mũhĩrĩga ũcio gũthiĩ kuonera mũtongoria wao hau. Nĩkĩo tũkuga rĩu atongoria acio nĩ meciria na ihenya mũno gũthiĩ kũndũ kwararamu ta kũrĩa Kasarani nĩguo magĩke atĩ. No rĩu thĩna wakwa na harĩa tũkwaragia nawe nĩ ũhoro ũcio wa mahinda, tondũ nĩwona rĩu marĩ o barabara matirĩ marakinya, na nĩwona speed ĩrĩa marathiĩ nayo, speed ĩyo marathiĩ nayo maregucia mũno tondũ nĩ kahinda kuma rĩrĩa maumire JKIA, kuma rĩrĩa maumire, na nĩwona ona nĩ hĩndĩ me rũgendo nuthu. Tondũ ũngĩrora hau ũguo mbica ĩyo wega nĩ harĩa Mombasa Road. Nĩguo nĩwona matirĩ marĩ Mombasa Road, koguo nĩ ũkuonania nĩ magũtĩkio ithaa rĩngĩ ta rĩmwe kana mathaa merĩ mangĩgakinya kũrĩa. Rĩu koguo nĩ kuonania mwĩrĩ ũyũ ta rĩu mwĩrĩ ta ũcio ũkũgwetete wa Kibaki na wa Moi ona ndwonaga mũthenya ũmwe, wathiaga ona watĩrĩrio ũgacokio ribũ-inĩ andũ makaroka mũthenya ũyũ ũngĩ. No rĩu nĩ tondũ wa ũkunderu wa mahinda, ũndũ ũcio ũrenda wĩkĩke ũmũthĩ na wĩke atĩa rĩu. Koguo nĩwona rĩu ona ti ũguo maraiga thaa igĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ wahota gũkorwo ũkĩonwo nginya thaa ita cia ũtukũ, makorwo marĩ o kũndũ kũrĩkũ, tondũ andũ no megũkĩingĩra kĩharo ndũkĩmaingata. Na kũmoni mũndũ nĩ kũrekereria mũndũ maithori macio arĩ namo rĩ, arĩre nginya meke atĩ areke maitĩke nĩguo ũhoro ũcio ũhore thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Rĩu koguo ti ũndũ ũroneka ũgũthira na ihenya, nĩ ũndũ ũroneka wahota gũthiĩ ona ũiguage nĩ ũthire past midnight. No ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ andũ metĩkĩrio mahinda ũguo makĩrĩ mahana mahote kũhũrana namo, tũhote kũmoni Raila nĩguo naguo rũciũ magĩthiĩ thabarĩ ĩyo ĩngĩ ĩragĩthio na mbere. Alright, ndiũĩ kana kũringana na meciria maku na no nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge mĩario ĩyo, no ndiũĩ kana meciria-inĩ maku nĩ ũreciria no korwo Raila nĩ angĩrarĩ nĩ angĩ hihi nĩ angĩathingatire hanini andandũre mahinda macio kidogo kũringana na status yake handũ ha gũkĩhinyĩrĩria mahinda. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe na nĩ ngwĩciria nawe wanakorwo na function gwaku mũciĩ, ũkĩharĩria function gwaku kwĩ rĩmwe ũkinyaga ũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ ta rĩu ũguo ũkoragwo gũkũ andũ-inĩ rĩ, ũgĩthiĩ na barabara rĩ, nĩwonaga andũ othe marakwĩra hĩ kũhana atĩa baba, ũikaire atĩa, ũkona arata nĩ aingĩ mũno. No hĩndĩ watua kũbanga ũndũ rĩu ũrĩ serious, the main ũndũ ũcio rĩ, the event ũkarigwo andũ no ona wambagia gwĩciria no andũ no magũka, ũgathiĩ phone book-inĩ, ũgathiĩ phone ũkambia kũũria ai gũkũ andũ rĩ no Honorable Raila rĩ, nĩ oĩ onake nĩ oĩ andũ nĩ makwendete mũno hĩndĩ ĩyo ũrĩ wabici, no ũngĩkorwo ũrĩ nja wa wabici rĩ, nĩ wonaga andũ ta mambia gũkundera. No rĩu ngwĩciria onake rĩngĩ agĩthiĩ na mahinda macio ndeciragia ũyũ ti mũtongoria wa Raburu, Raburu arĩ mũno nake tũu twa nini tondũ akiuga ndĩkĩrĩ kĩmwana kĩnini, na gũkũ kũrĩ arĩa metagwo big fish magĩũkaga rĩu ũkona nginya ona mahinda make nĩ arenda gũikara namo mũno, nĩ arenda kũhengera tũhinda tũnini. No hĩndĩ eherire gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ acokire kuona mũndũ ũrĩa atigirwo nake ũrageria kũmuona akĩmũhũragĩra thimũ no niĩ. Thutha wa kĩndũ mwaka ũmwe nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndiamenyaga we anga ona nĩwe mũrata ũrĩa wakwa mũnene mũno, no we nĩwe ndageragia gũthimĩra kĩ, nĩwe ndageragia gũthimĩra time, no nĩ ndacoka kũrealize atĩrĩrĩ we nĩwe weka atĩa. Rĩu koguo rĩu rĩ maũndũ maya Raila rĩ no arakĩmonaga arĩ wabici, ũkona ũrĩ wabici-inĩ rĩ andũ nĩ magũkwenda mũno, no na wehera wabici-inĩ rĩ andũ matigwĩka atĩa, matigũkwenda. Tau nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ngũkwĩra twahandaga ũhoro wa mĩtĩ wa Green Initiative, atongoragio nĩ mũndũ wetagwo Peter Okero kũrĩa na Isahakia kũrĩa wabici-inĩ ciake. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twagĩire na mũcemanio twendaga kũmuona kũu gwake wabici Raila Odinga, Raila Odinga, na twakĩhetwo mahinda marĩa tũgũgĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana nĩ hĩndĩ ĩrĩa bwana Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Ruto mathiaga na Gatũndũ, marĩa mathiaga kũhoywo nĩ Mama Ngina, okorwo no ũririkane ũhoro ũcio. Rĩu ithuĩ tũrĩ hau twetereire nĩ twahurũkire mũno hau nja wabici-inĩ, kũrĩa annex, na tũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩinĩ maranĩria nake rĩ, nĩ minister ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrungi. Na magĩkĩaria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa makiumire hau nja magĩkĩgeithania rĩ, harĩ kaũndũ gathekirie mũno, na nĩkĩo niĩ siasa na mandago nĩ erĩga kuga atĩ siasa ĩkĩra kĩ mahũri-inĩ, ĩkĩra mahũri-inĩ, ĩtiga gwĩka atĩa andũ gũkũ mitandao-inĩ na TV-inĩ rĩ, andũ acio makĩaria rĩ, no ũgĩ ona matingĩnyuanĩra nginya cai, ona nginya ona gũtirĩ rũgendo mangĩthiĩ marĩ hamwe. No hĩndĩ ĩrĩa maumire hau nja, na niĩ ndĩkĩmeroreirie oro ũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana tension iria ciakĩrĩ kuo cia siasa cia hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩmo mathekete mũno mageithanĩtie. Rĩu Kĩraitũ aramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twarĩkania nawe, niĩ tũthiĩte mahoya kũrĩa Gatũndũ, na tukiwa huko Gatũndũ utasikia ile maneno nitakwambia wewe, we ngũkũnyorotha we nĩ ũkũigua TV-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo mathekete gũtheka, nake agĩtheka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrenda mũthi mwarie, na ndĩna mũcemanio wakwa rũciũ, na inyuĩ ngamũnyorotha. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarorire siasa icio ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩona gũkũ mwananchi rĩ, mwananchi nĩwe ũkoragwo na thĩna, andũ no arĩa na marĩ ndũgũ o kuma okĩ. Na ningĩ ũcoke ũkĩririkane mũndũ ta Raila rĩ, wĩra wake mũingĩ ũkoretwo wĩ wa energy sector. Nĩũkĩũĩ yake by profession akĩrĩ engineer. Na hĩndĩ ĩyo nake Kĩraitũ hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ minister wa energy. Koguo nĩwona andũ acio matingĩraihanĩria ona marĩ opposition. Ona marĩ opposition magwĩka atĩa. Ningĩ rĩu ũmenye rĩu hinya ũrĩa Raila akoragwo naguo rĩ, ona wĩ thirikari-inĩ ndũngĩmũignore. No nginya ũikare ũgĩkaga atĩa, no nginya ũikare ũkĩmũthikagĩrĩria. Rĩu koguo nĩ tũgũgĩcakaya mũthuri ũcio, tondũ nĩ mũndũ ũretigĩrwo. Ta rĩu ona nĩ ngũririkana ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na scandal ĩno ya youth, ĩno yarĩ yatongoragio nĩ Madam Waigũrũ. Hĩndĩ ĩyo ekũrĩa ministry ekũrĩa ministry-inĩ ya youth. No, ya youth ti ya treasury. Ekũrĩa youth-inĩ. Raila nĩ aririe maũndũ macio mũno, na akiuga ũici ũrĩa wĩ kũndũ kũu rĩ, ndũrĩ wonekana hĩndĩ ĩngĩ. Na andũ acio hingo ciothe ona rĩrĩa makoragwo makĩaria rĩ, andũ othe mathikagĩrĩria mwario wa Honorable Raila, atĩ oiga kaũndũ, nowe mũtongoria ũrĩa watigarĩte, atĩ angĩaria kaũndũ thutha wa ndagĩka 10 kana thutha wa nuthu ithaa, no nginya hakorwo na minister ũrageria gũ clarify ũhoro wa maũndũ marĩkũ, ũhoro wa maũndũ macio. Nĩ kuonania nĩ weight ĩrĩa arakoragwo nayo thĩinĩ wa siasa cia Kenya. Koguo nĩ mũndũ tũgũtũra tũmũririkanĩte, na nĩ mũndũ tũgũtũra tũrorete mĩario yake mũno. Na nĩ gũkĩririkana rĩu ta maũndũ maya ma devolution, nĩkĩo ũronaga gũtirĩ hĩndĩ arakiraga. Ona rĩu mĩario yake ya mũico rĩrĩa akoretwo akĩaria mũno nginya mena President Ruto, nĩ ũhoro wa devolved fashion ciĩtĩkĩre gũkinyio kũrĩa macinani, tondũ na ciheo hinya. Ũhoro ũcio ũngĩ akoretwo nginya menda kũhĩtania na mbunge nĩ ũhoro ũyũ wa CDF, cieherio thĩinĩ wa national government itwarwo thĩinĩ wa county-inĩ, tondũ wĩra wa mũmbunge ũkoragwo ũrĩ representation, legislature na oversight. Koguo hatirĩ handũ haroka kĩ thĩinĩ wa mbia, na harora ũngĩhota gũtaũra ũhoro ũcio wega ũtarĩ na ũhinga thĩinĩ waku rĩ, ũgakĩona noguo kwagĩrĩire. No no ambunge tondũ nao nĩ manyitire mbeca ici magĩtua nĩ ciao, nĩcio cihotaga kũmahotithia gũthiĩ kũrĩa macinani na maũndũ marĩa mangĩ, rĩu makona ta matangĩhota gwĩka atĩa, matangĩhota gũta. Rĩu no ndĩmathaithe gũthiĩ na mbere nĩguo tũhengere Raila gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ metĩkĩre mbeca icio cihote gũthiĩ kĩ cicoke kũrĩa kaunti-inĩ. In fact kiuga nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno ingĩona mbunge hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ makĩaria, ona ngwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo makĩmũmoni kũrĩa mbunge thikũ ici 7 iraneanirwo. I wish no makorwo mũndũ yatha mĩario ĩyo magũkorwo makĩaria mũno nĩ kuga atĩ mbeca ici cia CDF nĩ cicokio kũrĩa thĩinĩ wa kĩ wa kaunti-inĩ, tũgũkorwo twamũcakaya na gĩtĩo gĩake. No tũragĩthiĩ na mbere na mbica icio no ũragĩciamũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV Ũrĩa maũndũ marakĩhanĩka harĩa nja wa bunge. Mbica ĩyo ĩna mabithaa a ũgitĩri nĩ harĩa nja wa bunge ya bũrũri, mũno mũno gate-inĩ ya Senate, tondũ bunge icio cierĩ cigĩkoragwo oro hamwe, no nĩ kũrĩ mwena ũrĩa ambunge maingagĩrĩra na nĩ kũrĩ mwena ũrĩa Senate maingagĩrĩra. Rĩu haha ũguo hahana ta hena gĩthiũrũrĩ kĩa mũingĩ gũkwamĩra hau nĩ bunge-inĩ ya Senate, na rĩu koguo maabithaa a ũgitĩri nĩ marakĩgeria gũtigĩrĩra ũrĩa wothe mangĩhota atĩ mũingĩ ũyũ ndũrĩrigĩrĩria na kũingĩra gũkũ thĩinĩ wa bunge. No mũingĩ ũcio nĩ ũrakĩonekana ndũkĩrĩ na ithagathago icio nyingĩ o tigagia gũgĩkwamĩra hau ũguo, na ndũmĩrĩri nĩ ĩkĩrĩkirie kũrekererio ya kuga atĩ mwĩrĩ kĩharani na no gatĩna we kuma kuma gũkũ kuma CBD rĩ, mũndũ ũgũbatara gũthiĩ hau magũrũ rĩ, angĩkorwo gũtikĩrĩ na njĩra ingĩ cia gũgĩthiĩ, na ngwĩciria na arĩa aingĩ ũmenye nĩ andũ a gũikũrũka magũrũ, arĩa nĩ andũ aingĩ ona nĩ mambĩrĩirie, nĩ maroneka nĩ mambĩrĩirie rĩ, na still ona no ũgũgĩkora atĩ rĩngĩ andũ okorwo nĩ ta nĩ matatũ rĩngĩ nĩ magũkĩgĩa na wagagu. Of course, of course, of course, of course. Rĩu koguo akorwo nĩ magũgĩbatara gũgĩthiĩ nĩ gũkiuga magũkĩgera route 11 o nginyagia kũrĩa na ngwĩciria mũndũ athiĩte magũrũ kuma haha nginya Kasarani nĩ kĩndũ ta no ũhũthĩre ithaa na nuthu. Hana rĩu we ndũĩ nĩ warĩire kĩrĩa thigonji na kĩrĩa rĩu thinokio thinokio nĩ igũthiĩ igĩgamba rĩu no tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, tondũ kuma twaria ũhoro wa kĩndũ ta kilomita nĩ kĩndũ kilomita 20, nĩ kĩndũ kilomita 20, rĩu kilomita 20 andũ aya gũthiĩ rĩ, ithaa magũkorwo marĩ kũu ithaa rĩmwe, ithaa rĩ o matagũteng'era, no no nĩ Kipchoge rĩ, okorwo nĩ Kipchoge kĩino rĩ, rĩu nĩ wamenya rĩu haha angĩathiĩ na ndagĩka 25 ũrĩa Eliud Kipchoge, nĩ Eliud Kipchoge angĩaguthũka kũguthũka, no rĩu tũkiuge atĩ tondũ nao marĩ kĩmumu, na nĩ naguo rũgendo rwa mũndũ ũmwe rwĩragwo rũthiagĩrwo na nduma, rĩu koguo rĩu kĩrĩa magwĩka, na nĩkĩo ngwĩciria marageria kwĩrwo nĩ maobitha a borithi, marerwo tondũ mwĩrĩ rĩu ndũkĩrĩ gũkũ, mambĩrĩrie kũnyita njĩra, mambĩrĩrie gũthiĩ, no nao nĩ maroneka aingĩ ta matarĩ maretĩkia ũhoro ũyũ, maraiga rĩngĩ no karata karĩa ga thirikari. Reke nyambe ndarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ngwĩciria ngari ĩyo ĩrauma hau nĩ ĩrĩa ĩkuĩte indo iria cigĩbatiĩ gũkorwo cigĩthagathagwo nĩguo kũharĩria harĩa Raila Odinga agũkorwo akĩigĩrĩrwo kana agĩkomio nĩguo nĩguo gũkĩhe kanya andũ gũkĩmwĩrorera, no rĩu ĩyo nĩ mĩhang'o ĩgũgĩthiĩ kũhanĩka kũrĩa Kasarani, na ngari ĩyo nĩ ĩgũteithia mũno tondũ ndũĩ kũrĩa andũ aingĩ matetĩkagia rĩu nginya mone rĩu nona rĩu mona ngari ĩyo yathiĩ na nĩ mona indo iria ĩkuĩte rĩ, rĩu ngwĩciria ona ĩkũhana tarĩ mũcabara wa andũ acio gwĩka atĩa. Kenya wĩtĩkagĩra wakĩrwo ũndũ warĩ tondũ wahota gũgĩikara mũno, ũkore maũndũ nĩ magĩka atĩrĩ, ũkore maũndũ nĩ makĩrĩka, na nĩ wakĩmenya njĩra ĩno ĩkĩrĩ nene mũno barabara-inĩ gũtikĩrĩ kũndũ gũkwendagio thigonji na soda, rĩu ona gũkĩhũta wakĩhota gũkĩhũta mũno. No aya ngwĩciria matikoragwo na rũu, tondũ ona ũngĩrora nginya mĩrũrũngano rĩrĩa ĩrahanĩkaga rĩ, nĩguo no ũgũgĩkora rĩngĩ gũtirarĩ na maũndũ macio maingĩ ma gũgĩtinda mũndũ agĩciria. Kwĩ hĩndĩ mĩrũrũngano rĩrĩa yacacĩte mwaka mũthiru, ngwĩciria kwĩ hĩndĩ andũ maumire ona mbere ya Kasarani, nĩ Gĩthũrai, Gĩthũrai magĩũka nginya Nairobi, magĩũka nginya gũkũ magũrũ marũrũnganĩte ũguo. No nĩ tũgũgĩtanya tuone nĩ atĩ maũndũ magũgĩikara. Aya nĩ ambunge mũno mũno arĩa ngwĩciria magĩkua Suba East kana nĩ Suba South. Suba East nĩ ũrĩa nĩ ũyũ ũngĩ minority. So hau ũkuga ha kĩrĩa rĩ, hau ũkuga ha gũkorwo marĩte kanyamũ rĩ, He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte haha ũguo, nĩ hĩndĩ yarĩ Supreme Court. Na rĩu nĩ ndathiĩte haha ũguo na niĩ ngaingĩrana naho nĩ tondũ wa gũkĩona maandamano maya mao mathiaga atĩa. Na tondũ maũndũ mangĩ no ũmenyire ũrĩ thĩinĩ. Nĩ twagĩire na mũrata twaragia nake. Mamenya kwĩna maandamano kana kwĩna ũndũ ta ũyũ rĩ, mokagĩra thaa 10. Makamba makarĩa kũrĩ andũ hĩndĩ thiaga na haha gũkanyua karia kamata ngera mwendia ahengere karia gathũku. Akanjĩra we gũkũ gũtikoragwo na iria ithũku. Gũkũ nĩ iria ngamwĩra tondũ ti fresh rĩngĩtwo atĩa. Gakĩnjĩra no makakĩrĩa wega gakima kau. Ona marĩa wega gakima kau rĩ, magacoka hĩndĩ ĩyo ndĩ hau nĩ ndonire nĩ harĩ indo marehagĩrwo ta mĩgate. Mũgate ũgakorwo wĩkĩrĩtwo nginya indo ta marigũ na kĩ. Rĩu tondũ mũndũ ũcio kũringana nake onawe mwĩ nake mũgambo ũrĩa arutaga akĩaria rĩ, ũmenye nĩ mũgambo ũngĩtũma nginya njogu yũre. Nĩ kĩmũgambo kĩnene. Rĩu koguo ti andũ atĩ mokaga atĩ ũkĩrĩ oro Nĩ andũ ũguo. mebangĩte. Nĩ andũ makoragwo mebangĩte. Alright, he kaũndũ ũgũthiaga gũtarĩria kĩgemaine na ũrĩa Raila Odinga akoretwo agĩkũria atongoria atongoria arĩa mareyumĩria. Na rĩu ndiũĩ tũngiuga akũrĩtie nginyagia gĩthemba kĩhana atĩa? Wa mbere niĩ ndĩ mũndũ ũngĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Raila ngatho mũno, tondũ nĩ mũndũ ũrutĩte ateti aingĩ mũno, whether directly or indirectly. Kũrĩ o hĩndĩ twarĩ haha Kameme TV tũkĩaria ũhoro ũcio, na ngũririkana anga kĩndũ hakuhĩ ta mĩaka 10 mĩthiru. Ngĩra andũ mũmbunge wothe ũthuragwo kũrĩa athiĩ ona Raila handũ akamũgũrĩra gĩkombe gĩa cai. No andũ anga matianyitire ũrĩa ndageragia kuga, tondũ ndarĩkire kũrora ciaca-inĩ ici citũ cia gũkũ Mount Kenya hao hakuhĩ 95% ũthuraga nĩ tondũ ya cera ya rĩtwa rĩa Raila Odinga. Ngiuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wokaga akanĩrĩra akoiga bata kũruta ũhoro ũcio wega thĩinĩ wake, thĩinĩ wa gĩtarũ-inĩ gitũ na Raila kũrĩa bunge na kĩ na cera ciake. Kũu nĩ ũkoraga maita maingĩ twanathura andũ matagĩrĩire, nĩ tondũ tũrathura mũndũ atĩ no ũcamba tu atĩ wa gũthiĩ kũhũra kĩ, wa gũthiĩ kũhũra Raila Odinga. Na along the way rĩ, makahota kũpenetrate. Na nĩho ũraiguaga tũkiuga tuonaga ũgatuci woka rĩ, nĩ kwambia gũtũrehere andũ mena cera, ũgoka ũgatwĩra niĩ ingĩka ABCD handũ ha gũka na rĩtwa rĩa kũhũra mũndũ. Rĩu acio rĩu nĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Na kuo wathiĩ mwena wa kwao rĩ, na arĩa nao mathuragwo nĩ mũndũ ũrĩa wendete Raila Odinga. Koguo mũndũ ũrĩa ũroiga niĩ nĩ nyendete baba, ũcio nĩ rĩu ũkona the Raila factor nĩ ĩrakoragwo ĩrĩ nene mũno in both ways. Ũrĩa ũramũhũra mũno na ũrĩa ũramwenda mũno. Koguo andũ acio othe nĩo ũrakoraga nĩo macemania kĩ, nĩo macemania kũrĩa bunge. Na nĩkĩo ũrakora bũrũri-inĩ wa Kenya rĩmwe nĩ tũrakorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ tũtithurĩte andũ mena ũhoro ũcio wa charisma ya kũruta wĩra. Tũrathura andũ atĩ nĩ tondũ wa wendo kana kũmena mũndũ. Na rĩu tondũ rĩu nĩ kwahana ũrĩa kwahana rĩ, ndĩrona siasa nĩ igũcenjia mũno mĩkĩre-inĩ, tondũ rĩu andũ a mũhĩrĩga ũcio ũrĩa ũratigarĩte rĩ, no Honorable Raila Odinga mũndũ wa mũhĩrĩga ũcio. Mũhĩrĩga ũrauga mũndũ wĩna ũrũmĩrĩri. Wĩna ũrũmĩrĩri wa mĩena ĩyo ĩrĩ ĩyo tũraiga, tondũ rĩu okorwo na wa kwendwo, tondũ rĩu okorwo rĩu nĩ mũndũ ta Uhuru rĩ, agĩthurwo rĩ, atwĩraga kĩmũndũ gĩkĩ kĩa rũgũrũ kĩhana gĩtariĩ, umĩrai mũndeithie gwĩka atĩa, kũhũrana na mũndũ ũrĩkũ, na mũndũ ũyũ. Nake andũ ake nao aramera atĩ andũ arĩa nao rĩ mahana matariĩ, umĩrai na ithuĩ tũgeke atĩa. Rĩu koguo rĩu nĩndĩrona kahinda-inĩ gaka tũrĩ ka Gen Z, rĩu nĩ hĩndĩ maũgĩ na ũruti wa wĩra wa mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ ũguo onokorwo ndũgũka oro rĩmwe, tondũ rĩu nayo rũmu nayo ndĩagĩakirwo na kĩrĩa na ihinda rĩmwe, no rĩu andũ nĩ magũthiĩ makĩhotaga kũrekia maũndũ macio, tondũ rĩu andũ a mũhĩrĩga ũyũ Rĩu kwambia kũmona rĩu nĩ magũikara mũno. Ũguo wonaga Matiba ena following ĩhana ũũ, ũkona Kibaki akorwo na following ĩhana ũũ, ũcio nĩ Raila nake arĩ na following, tondũ no ũngĩkĩrora rĩu okorwo nĩ rũgũrũ rũu ruothe rĩ, rĩu ona warora na meciria maku rĩ, ũkona rĩu hatirĩ na mũndũ ũkinyĩrĩte kĩwango gĩa kĩ kĩa maũndũ macio. Kwa mũhiano rĩngĩ ta President William Ruto hihi ũcio rĩu nake rĩ na ũrũmĩrĩri, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũrũmĩrĩri wake ũhana atĩa? Ĩĩ, onacio nĩ marĩ na ũrũmĩrĩri. In fact ona acio marĩ kũringana na rĩu ũkabira ũrĩa tũkĩaragia ũhoro waguo, rĩu okorwo rĩu nĩ ta kwa Rift Valley nĩ ũkuona nĩ ũgwĩka atĩa. No rĩu maũndũ macio rĩu kũringana na ũguo ũrĩa andũ marathiĩ na ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ, na ũrũmĩrĩri ta ũyũ wĩna bwana Raila rĩ, rĩu maũndũ macio namo nĩ magũthiĩ makĩhũragwo nĩ mahinda. Tondũ tau ona ũrũmĩrĩri ũrĩa twĩnaguo na bwana Gachagua rĩ, gũkũ Mount Kenya rĩ, andũ nĩ marawamũkĩra na njĩra mũno, njĩra njega mũno. No ũmenye hena kĩwango kĩrĩa andũ maraũkinyia ũrũmĩrĩri ũcio. Tondũ okorwo nĩ ta Mount Kenya rĩ, nĩ morire thĩinĩ wa President Ruto. No ũmenye kũra kwao rĩ, matinora atĩ tondũ Gachagua nĩ oka, ona morĩte mbere ya Gachagua atenoka. Gachagua akorire mbathi yumĩte, tondũ ona rĩu okorwo nĩ finance bill ĩrĩa yahĩtũkagio rĩ, yahĩtũkagio andũ mareganaga nayo, Gachagua arĩ o deputy president. Koguo ndũngiuga atĩ nĩwe ũkire kũruta andũ kũrĩ Ruto. Akorire andũ mekĩte atĩa? Rĩu kĩrĩa rĩu gwekire rĩ, nĩ mũtongoria magaga wa gũtindĩka kĩ agenda icio, agenda icio ciake. Na nĩkĩo njĩraga andũ Gachagua ta rĩu ũmũthĩ angĩciria, tondũ siasa rĩu no ũrĩa tũkuga nĩ andũ moyaine, o ta harĩa ngũkĩaragia ũhoro wa Kĩrĩtũ Mũrungi na Raila. No gũke o kĩũndũ gĩkinye wone Gachagua nĩ acoka kũrĩ Ruto. Na he handũ haingĩ maita maingĩ ũguo ndĩrathiĩ ngaria maũndũ macio, andũ ũkona nĩ mareka atĩa. No ngamaririkania atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na Raila rĩ, ndũngĩagire no meke handshake. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Raila rĩ, ndũngĩagire no meke kĩ? No meke handshake. Ruto rĩ na Raila ndũngĩagire no meke kĩ? Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩhotekeka thĩinĩ wa ũteti. Na nĩkĩo rĩu wonaga ta rĩu Gachagua ona ũngĩkĩmũthikĩrĩria mũno, oigaga thĩna ũrĩa magĩire naguo mũnene rĩ, nĩ gũthiĩ mbathi-inĩ yao ya Ruto matarĩ na kĩama kĩ, matarĩ na kĩama kĩao. No nĩ njũragia andũ ngamora atĩrĩ, tũngĩkinya ũrĩa kwarĩ URP na TNA rĩ, mũgayane thirikari nuthu rĩ, ũcoke wĩrwo indo ciaku cia campaign ci andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũkuona Gachagua atangĩrega. Tigeria twambe tũtige nĩguo twambe tũcoke mwena ũyũ wa Raila wĩgiĩ ũrũmĩrĩri. Raila Odinga we ũthiũ, in fact he hĩndĩ o ica ikuhĩ mũno rĩrĩa President William Ruto ararĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay, Governor Wanga, Gladys Wanga, nĩ augire atĩrĩrĩ, Raila akisema twende hivi, sisi tunafuata. Akisema twende hivi, sisi tunafuata. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ bwana Mwangi, rĩu no kuga rĩu twende hivi mekũrũmĩrĩra ũ? Ona gũtuĩka nĩ njũĩ ODM nĩ yanĩrĩra Senator Oburu Odinga arĩ ta nĩ mũndũ wa interim wa kũnyitĩrĩra. No rĩu no ũcio wĩna ũhoti ũcio wa kũrehe kĩhuhũkanio kĩu akerwo atĩ akisema hivi tunaenda. Nĩkĩo tuigaga harĩ na wĩra ũrĩ ho, tondũ ona ciama ici tũkoragwo nacio rĩ, nĩ twĩciarainaga na mũndũ. Tondũ ũngĩrora rĩu ta history ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ na LDP, NDP kĩrĩa arĩ nakĩo, ehera kĩrĩa Ford, ĩrĩa ya Mũcikari Kombo, ehera kũu rĩ, athiĩ agĩthondeka kĩama gĩake kĩarũgamire nakĩo na Moi nĩguo atuĩke secretary general. O agĩthiĩ na wabuaci ake, o harĩa athiĩ rĩ, agathiĩ na wabuaci ake. Athiĩ ODM rĩ, ĩno yathondeketwo nĩ Gĩtombui Manyara rĩ, nake Raila agĩũka akĩrũgama nayo rĩ, athiĩ ona wabuaci ake kĩ o kũu thĩinĩ. Rĩu koguo rĩu rĩ, maita maingĩ nĩ wonaga kĩama nĩ kĩrĩa raini na mũndũ. Tondũ rĩu ona athiĩ ũguo rĩ, nĩho aya angĩ mokĩte ona mũrũ wa nyina, ona Oburu mokĩire o ha, Mokĩirwo hau tondũ marenda gũtwarana kĩ na force na face yake. Koguo rĩu ndĩrenda kuga nĩ hakorwo na thĩna mũno tondũ face ĩrakoragwo hau rĩ ti ya Oburu, nĩ ya Raila Odinga. Kũrĩa akoretwo agĩthiĩ nginya ona Oburu akoretwo akĩmũrũmĩrĩra, koguo makoretwo makĩrũmĩrĩra face yake. Rĩu koguo rĩu nĩ hakũbatara ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ hakũbatara athuri makwaranĩria mũno nĩguo kĩama kĩu kĩhote gũikara kĩrĩ intact. No ndĩrakĩona harĩ ona hinya mũno tondũ ona Raila arĩ o muoyo rĩ, nonete nĩ kũrambĩrĩria kumĩra Young Turk. Akina Bob Owino, Sifuna na arĩa angĩ Hamisi. Rĩu makambia kwĩyaraini na mwena wa kĩ wa Young Turk. Tondũ kaũndũ kau koimĩrire hĩndĩ ĩrĩa Raila athiaga kĩama kĩa AU. Nĩ ahanire ta atiga araini kĩama, agĩtiga Oparanya nĩwe mũtongoria wa Anga. Atigĩte Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o. Tondũ Oparanya nĩ acokire akĩhoera nĩ thirikari. Anyang' Nyong'o, Wanga na arĩa angĩ. Rĩu aya Young Turk makĩona ta marenda gũ-sideline. Koguo onokorwo nĩ mararĩ na gĩtĩo kĩnene mũno kwĩ mũtongoria wao ũgwĩtwo Bwana Raila rĩ, nĩ ũrona atũ maũndũ nĩ na nĩwonete nĩ alliance magatongoria arĩa angĩ. Rĩu koguo we nĩ tũgweterera tuone. No ũndũ ũrĩa ũrĩ ho no ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩ, ODM ndĩngĩkorwo na hinya ũrĩa ĩrakoragwo naguo mũtongoria wao ũrĩ ho. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ndathiĩ na mbere ngĩroraga kila mahali, ndĩrĩ o gũkũ na ngageria gũkĩmonita nĩ atĩa kila maũndũ mothe maragĩthiĩ makĩhanĩkaga na kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege akĩnjikĩria a ODM kũrĩa mahana ta mang'athĩirie na ti arũmĩrĩri a ODM, reke nũnge mĩario hau, nĩ akenya arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa magĩkĩng'athĩria hau magakiuga maya gũkorwo matekwehera. Ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩ gĩco agĩthiĩ ngĩkũmenyithagia atĩ aya nao ngoretio nĩ mbirarũ cia bũrũri nĩ akenya arĩa makiuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwamũkĩra mwĩrĩ wa Raila Odinga. Kuma rĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũkinyire kuma kĩndũ ta thaa 3:30 ũguo wakĩharĩrio na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkiuge wakiuma kĩharo kĩa JKIA thaa cigana, thaa 4. Na nginyagia rĩu arũmĩrĩri aya makĩrĩ o barabara kuma JKIA, ndĩragĩciria mokĩte ũguo Nairobi. Nĩ ũgũkĩona atĩ marĩ ĩno nĩ barabara ya Outer Ring, akorwo ndirahĩtia, no tũgũkĩgĩa na mwandĩki witũ Moro maragĩcakaya nyuma hakuhĩ kũmeta arũrũngani. Agĩtongoragio no Raila o tigagia mwaka mũthiru rĩrĩa makiugire atĩ ũguo Raila tũtikwenda rĩu nĩ thiĩ ũhurũke. I mean thiĩ ndũ rĩu kiugo gĩkĩ kũhurũka nakĩo tiguo gĩtikoragwo gĩ kĩrĩa mũno. Thiĩ yani ũikare thĩ ũtwĩrorere. Wĩra nĩ ũrutĩte. Tiguo ũtaũku waku ũhana atĩrĩrĩ, rorere na ithuĩ rĩu tuoe kanya gaka twĩrũĩrĩre rĩ, nĩ ta kuga atĩa he democracy na makĩona rĩu hinya wake nĩ ta ũkinyire mũthia, kana akorwo rĩngĩ nĩ akinyanĩire na rĩngĩ marenda ĩkorwo nĩ marenda kũrũĩrĩra mamĩambambatĩrie nĩ hatwarĩ ta bũrũri hĩndĩ ĩyo? Wa mbere twambe tuge bũrũri hingo ciothe democracy ĩkĩrũĩrwo kana ona wĩyathi kana maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũrũagĩrwo nĩ andũ ethĩ, tondũ ona andũ magwĩtwo Adenda nĩ Kĩmathi makĩrũa rĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ rĩ, makĩrĩ anake. Arĩa angĩ mokire hĩndĩ ĩyo ya ona James Gĩcũrũ rĩ, mĩaka ĩrĩa ya 1920 Akĩrũĩra na athũngũ arĩa marĩ aya marĩ anake anini mũno. Mũno. Mũndũ ũyũ wa numi ha Matiba. Na arĩa makĩrĩ nao. Although Matiba makĩrĩ akũrũ hanini na Rũbia. Rĩu acio na Mũite rĩ na James Orengo rĩ cukuru marĩkĩtie university. Kũigua mwere akĩrĩ o kuo no na kuma rĩu mĩaka ĩyo ya 92 rĩ mũndũ ũcio agoka nginya 2020 ciana ciake rĩ ona aretwo guka na no viongozi wa kesho. Rĩu no arera ciana na nĩ ciagĩa ciana nawe bado no ũrĩ kĩ no ũrĩ kũrĩa no ũrĩ o kũrĩa. Rĩu kwĩ cia rĩu Gen Z marora rĩ makĩona rĩu nĩ guka wao. Na akoragwo kũrĩa Njoro. Rĩu arĩ hau arũrĩrĩire Mau Mau angĩkorwo guka guo no ũrakũrũĩra nginya ũmũthĩ rĩ ona hena gathĩna. Rĩu ngwĩciria rĩu in that scenario Gen Z kĩbũrũri ona marora baba wao rĩ kana guka wao rĩ makĩona arĩ o kĩharo nginya mũthenya nĩ twagire ana mĩtĩ cia thirikari ĩngĩ twĩhoko nĩ barabara gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mahĩtania. Na tondũ nĩ ũtuonetie gacĩra kau nĩ ũtũthomithĩtie na ehorera one na ithuĩ tũkĩruta wĩra ũrĩkũ. Gũkinya handũ kũgĩe kĩ andũ magĩikaikania gũkũ rĩ nĩ ũgũikaikania ũgwe na ndũrĩũkĩra nĩ wanyita rĩu. Rĩu koguo makĩmwĩra rĩu we baba rĩ ĩka atĩa ũgĩ wake rĩ akĩona njĩra ĩrĩa maingĩra nayo rĩ nĩ njĩra njega mũno. Na by the way Gen Z nĩ mabaũrire maũndũ mao mothe. Ũhoro wa harĩa ĩ tondũ ndũngĩgĩũka ũngĩmathiaga matũra atumia ao mathiĩ nao rĩ mathiĩ either kũmarutithia wĩra matuĩke slave trade mathiĩ na irio ciao mathiĩ makarĩe. No ndũngĩgĩũka ũnyite gĩcagi ta kĩu ũhũre irio ũtige oro kũu ũitange thĩ ũrage andũ aku ndũĩ ũndũ wa achieve. Rĩu koguo rĩu rĩ Gen Z kĩrĩa mekire rĩ na nĩkĩo maigaga marĩ partyless, leaderless na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo kaũndũ kau ga kwaga leader rĩ kau nĩko kamakostire maũndũ maya mothe. Tondũ rĩu harĩ leader na nĩkĩo wonaga rĩu ona okorwo nĩ ta ciama ici nginya hĩndĩ ya multi-party tũgĩkorwo nacio rĩ kĩrĩa gĩatũma wone cikĩbauru rĩ tondũ hena mũtongoria ũreka atĩa ũratongoria ona mũngĩtua gũthiĩ kwaria negotiation rĩ hena mũndũ mũratũma na maũndũ macio mothe makoretwo kuo kuma hĩndĩ ya Adamu. Gũtirĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga mũtongoria. Ona Saũlũ rĩ arĩ o kuo rĩ andũ mwathani amoririe atĩ rĩu mũgũkĩenda ũ mũgũkĩenda Saũlũ nĩ ndagĩka atĩa tondũ mwathani nake ndangĩaria na kĩrĩndĩ kĩrĩ gĩothe no nginya hakorwo na kĩ hakorwo na mũtongoria ũmwe ũngĩhota gwĩka atĩa. Kĩrĩa gĩatũmaga nginya Moi etĩkĩre ũhoro wa section 2 ĩgwĩka atĩrĩ tondũ harĩ atongoria marũgamire magĩka atĩa na ithuĩ tũkarora atongoria acio tũkamahe hinya na ũngĩhutia mũtongoria ũcio witũ rĩ No gĩkorirwo nĩ bũrũri ũrenda gwĩka atĩa, ũrenda gũthũkia, na maũndũ macio nĩ makoretwo magĩũka ũguo. Rĩu koguo rĩu haha ha youth rĩ, nĩ kwagire mũndũ, na in fact ona kĩrĩa gĩatũmire ODM ĩteng'ere ĩingĩre thĩinĩ wa thirikari ya broad based rĩ, tondũ monekire kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, tarĩ o mangĩhorohia kĩ. No korwo youth marĩ na atongoria acio nĩo mangĩrĩ thirikari, nĩo mangĩingĩria itĩ-inĩ irĩkũ, tondũ nĩo marĩ na hinya ũrĩkũ ũcio ihinda-inĩ rĩu. O tukĩaragia ũhoro wĩgĩmainie na democracy na ũrĩa Raila akoretwo akĩmĩrũĩrĩra, na rĩu gũkinyagia nginya hau ha kwamba kwĩrwo reke na ithuĩ twambe tuoe ũigĩrĩrĩki ũcio, twambe tũrũĩre democracy ĩno, nĩ ũmĩrũĩrĩire ihinda iraihu mũno. Mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa rĩngĩ maũndũ makoretwo mahana na democracy ĩno, Raila nĩ amĩrũĩrĩire for quite some time, mĩaka mĩingĩ, ũngiuga arasucceedire nginya gĩcunjĩ kĩigana atĩa angĩgoka kuga rĩu nĩ kũhurũka mũthenya wa ira? Ũndũ ũmwe tũkwenda twambe okorwo nĩ right tũgekĩra right. Ũhoro ũcio wa kũrũĩra democracy rĩ, bwana Raila nĩ akoretwo naguo ũrĩ gĩthũri-inĩ gĩake mũno. Na ũngĩrora sera ciake rĩ, no iria ciarĩ cia ithe, ti niĩ nĩ ithuĩ kana nĩ bũrũri. Tondũ ũngĩririkana wathani ũrĩa twarĩ naguo twauma independent rĩ, kũrĩ andũ mokire makĩoera makiuga nĩ niĩ kana nĩ gacunjĩ, mũgĩtiga andũ arĩa aingĩ. Nĩkĩo wonaga rĩu okorwo nĩ guka wanyu akiumĩra mũtitũ, wakoraga bũrũri nĩ wathire na kĩ, nĩ wathire na mbere. In fact ona andũ arĩa aingĩ maregeire kũu mĩtitũ-inĩ rĩ, history tuthomaga tukaigua makorirwo kũu aingĩ makĩũragĩrwo kũndũ kũrĩkũ, makĩũragĩrwo kũndũ kũu, tondũ nayo thirikari hingo ciothe yona yaingĩra, no ta ĩno ya Museveni na Koni Koni nĩwona atũraga mũtitũ nginya ona ũmũthĩ ndarĩ eka atĩa. Thirikari ĩngĩmenya harĩ na mũndũ ũmwĩhithĩire na hau rĩ, na areka maũndũ magoka kũmweheria rĩ, ndĩkomaga. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu, na tondũ mau mau nĩ mamenyaga mekaga maũndũ macio meherie mũthũngũ rĩ, na nĩ watigwo kũrĩa mũtitũ rĩ, na thirikari nĩ moya rĩ, ona inyuĩ mũngĩkĩaga kũgĩa meciria atĩa ma gũthugunda mũke mweherie mũndũ ũrĩa ũrĩ ho. Rĩu koguo nĩkĩo nĩ tũiguaga kũrĩ thigari ciathire mũtitũ, ona tuoe thirikari gũthiĩ kũhũra andũ arĩkũ, gũthiĩ kũhũra kũu. Koguo rĩu Raila kuma o harĩa kĩambĩrĩria baba wao rĩ, mendaga bũrũri moe ũrĩ witũ no ti wa kĩ. No rĩu nĩ gũkĩonekaga kũrĩ maũndũ matagĩthire wega, no rĩu tũtigũtinda tũgĩcoka na kũu thutha. Koguo Raila hĩndĩ ĩrĩa okire akĩambĩrĩria kũiguĩka rimũraiti-inĩ yake ya ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, sera icio nĩ endire gũthiĩ nacio na mbere. Na nĩkĩo ona maita maingĩ ona kũrĩ hĩndĩ andũ maigaga Raila ona ndarĩ indo, no korwo nĩ arĩ indo rĩ, nĩ iria cia ithe, tondũ we sera ciake nĩ kuoneka nĩ gwĩka atĩa, na ũhoro ũcio ũkoimĩra mũno thĩinĩ-inĩ wake na ngoro-inĩ yake, atĩ such that andũ matirendete Raila tondũ kwĩ kĩndũ araumaga. Nĩ ũmũthĩ kũrĩ mũndũ marabatara kũigua nĩ eka atĩa, nĩ etana. Ona tiga ona Nyanza, ona hĩndĩ ĩngĩ okĩte Nyĩrĩ andũ moimĩrire magĩka atĩa, atĩ reke tũkaigue namna gani kitendawili, ũkaigua andũ o gĩkeno gĩa gwĩka atĩa, o gĩa kuona mũndũ ũcio. Koguo nĩ ararĩ na kĩũndũ kĩu gĩa kũpull masses na gĩa kũhota gũcokanĩrĩria andũ. Rĩu koguo rĩu rĩ, ũtongoria wake rĩ, na harĩa achievĩte rĩ, wa mbere we kwamba gũkorwo arĩ force, akamba